Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Mwĩroreri, harĩ wendia wa mĩgũnda nĩ gũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ cia nĩkũ ũngĩigithia na ũheo taitũ. Mĩkora ĩkaingĩha na andũ makaga mwĩhoko, nginya gũkaga no ũngĩhokera mbeca ciaku na ndũkanage toro. No rĩu twĩna macokio, tondũ ithuĩ Mariland Realtors Limited tũnyitanĩire na Baruthi TV nĩ tũhetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ, na nĩ thutha wa gũkwenderia project 17 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 3 online. Tugakwe title deeds cia project 15 na no tũrathiĩ na mbere na kũiga karĩko gaitũ. Na rĩu igithia na ithuĩ project itũ ya Wanga ĩrĩa hutĩtie highway ĩretwo Atlanta Highway Gardens harĩa Mashuru, ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma interchange ya Kajiado gũthiĩ Mashuru. Ĩno nĩ project prime kũrĩ investor a ũrĩmi na biacara na ona nginya wĩikaro. Nĩ ndona hena ũyũ wakite kamucikari taya karima wega, mwacoka mũkairiga ningĩ wega, ndarũthĩri mona ũrĩa ndona jirani nake no kũrĩma. No ngora Baruthi nginya hau tũingĩrĩra barabara-inĩ, hau tũingĩrĩra gate-inĩ, nona gate yothe tũthondekete wega, gathondekwo wega, mũgũnda wothe tũirigĩte, gũkũ guothe thĩinĩ nĩ kũndũ kwega. Na ngwĩciria ngande mũrĩ gathiri tondũ ndarora harĩa tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ iria igayanĩtie mũgũnda ũyũ, ngona nĩ gũthondeke wega. Andũ maroka gũkũ ngwĩciria maroka Atlanta ya Kĩabiũ. Baruthi no njugire no Ngai gũtũiguĩra tha. Nĩ 670 ũige deposit ya ciringi 100,000 ũgũra buroti 4 ũingĩre VIP club ũtugwo na buroti 1 free. Na ningĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, wagũra buroti gũkũ ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ 5 kũrĩa 3 makainukia ĩka 3 na 2 mainukia o mũndũ nuthu ĩka kũrĩa mwana wa matu. Igithia na Mariland na ndũkanoga ũkĩmetia taito. Hũrĩra Baruthi kũtũkĩra 0798 008 008 kana CEO Maina kũgerera 0720 203 721. Mariland Realtors Limited, taito no nginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Akenya aingĩ mataũkagwo wĩ mũtongu hĩndĩ ĩrĩa mwana waka gwaku, na rĩkĩo aingĩ mekĩraga kĩo nĩguo mona nĩ icoka cia gwaka nyũmba cia riri ona gũkĩra arĩa angĩ. Na kaingĩ
ona magacagũra matũra mena igweta nĩguo make na matũre kuo, na nĩkĩo na ithuĩ twagũtwara mũgũtha haha Ruiru ũgake mũciĩ waku. Itũra rĩrĩ rĩrĩ 3.7 kilometers kuma Thika Superhighway. Ũka wĩgwatĩre mburoti haha ya 50 by 100 wake immediately na nĩnjirigĩre. Kwĩna maĩ na thitima nerĩ na title deed, na ningĩ ũkorigania na andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ. Naguo thogora nĩ 4.5 million. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008. Mũbanga nĩ ũrĩa ũngĩmĩona ona ũrĩa ũngĩmĩgũra. Ũka wĩikare mũgũtha gwĩkage shopping yaku Spa Mall. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Jehova hinduka na ciothe citũ itwerere. Iga mwĩhoko warĩa thurĩku iguoyo yarĩa kwangĩgũkaĩra ũrurumokie mawĩko maku rĩu ndĩ muoyo matukũ makwa matanagĩthirĩrĩkĩra matukũ makwa marathirĩrĩkĩra ta ndogo. Tukanderie gĩkuogo tũnina kaibĩrĩra inĩokiri-inĩ kũngĩoneka kĩgoco arĩa makuire mangĩhota atĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩtwanaigua na twanathoma ũhoro wa tha ciaku ruta wĩra otoria wĩkĩire mũndũ mwambe tũrwo rĩkorokoro kĩhindũka nayo mĩnyororo ĩkĩmwaũka. Tũtue matigari mbatha ciaku ona harĩa marakara maku makanaga ta mwaki tũiguĩre tha rĩrĩa magũthũire matikoige ndũrĩ ũhoti ũrĩa mũthingu ona angĩgwa thĩ ndũrekaga pacane na mĩthiĩre yakĩngĩgũkenia nĩ ũmũtongoragio mũnyitĩte guoko ndakagwe ũgakinyithia magũrũ
cito itwerere. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Leo nä ithaithana ritå Ngai Jehova Mwathani hinduka nä getha thå citå itweherere Mwathani, nä getha å rwe na mbara citå Mwathani å tå hotanä re tondå ithuä twerekagä rä ri na kå rä we mwä roreri witå na må thikä rä ria witå Jehova Mwathani. Jehova nä werigagä rä na agagå tanya na agakwä hoka nä getha å rå game nake, nacio mbara ciake å gagä cirå Mwathani, nayo mä guä ya å tukå na mugwe wako murimo wako gomania miaraho Jehova ukamukũmĩra ukamwanangĩra ukamũrũĩrĩra mbara ciake ciothe egatũrũmeka ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩgocwo Mwathani, nĩgetha ũtũũre wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa riri wa gũtĩo na kũgocwo. Nĩtwakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ gũtindania na ithuĩ na arĩa angĩ Mwathani kwao nĩ gũkĩa gwakĩa. Ũndũ ũcio nĩ twagũtĩa, ũndũ ũcio nĩ twakũgoca, ũndũ ũcio nĩ twakwambararia Mwathani, wĩgĩĩre na njĩra thamaka tondũ wĩtagwo Ngai. Ona tabarĩra ĩno Jehova nderekereri na kũrĩ we, hamwe na ndungata yaku barũthi Mwathani, hamwe na producer na indo ciothe twacigana kũrĩ we, nĩgetha Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa studio ĩno, naguo hinya wa rĩtwa rĩaku wonekane, na riothe tũgũkinya through kiugo gĩaku Ngai. Reke rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo na rĩgocwo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, thank you mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV arĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ we bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri thĩ yothe harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na mũno makĩria tũkagatha rĩtwa rĩa Ngai witũ tondũ nĩwe ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ haha, nĩwe ũtũhotithĩtie kuona na mahinda mangĩ kuma rĩrĩgana rĩa kiumia kĩhĩtũku nginyagia rĩu acoka gũtũrehe mahinda-inĩ maya, tũgacokia ngatho na tũkaraha mawĩko make. Rĩu ningĩ ngagĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe maratũrũmĩrĩra na arĩa othe makoretwo magĩtũrũmĩrĩra na arĩa othe matwandĩkagĩra ndũmĩrĩri hingo ciothe, tũgakena mũno nĩ ũndũ wao, tondũ nĩ kuga nĩ part and parcel ya kĩbindi gĩkĩ na nĩkĩo makĩtwandĩkagĩra nĩgetha tũmenye atĩ nĩ matũrũmagĩrĩra, nĩ matwĩroragira na makĩria maũndũ mothe, ona nĩ support ĩrĩa mũtũheaga, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Riu thengiũ mũno mũndũ gwitũ Sarah Peris Mwaura ndĩgwete oigana ona Bramwelire thengiũ Shiko Kabiria, thank you. Kina Esther Muya, thank you so much. Mũndũ gwitũ Mso Mwangi, Zakayo Mboro, Jose Ng'ang'a, Rosaline Wanjiko, Terry Nyakanyaka, mũndũ gwitũ Lucy Jimmy na Caroline Waiego, thank you. Jage Siribe, Frank Getau, mũndũ gwitũ ũrĩa wa Mbui wĩkũrĩa South Bend USA, Joyce Kageshi ona kĩrenda mũna mena Maureen Muthoni kuma kũrĩa Kampala, thank you. Patience Mboro wĩkũrĩa Saudi, Lucy Mboro, thank you. Naomi Sam, High Favored, mũndũ gwitũ Cecilia Mushai, Gladys Maina, asante sana. Mũndũ gwitũ Caroline Kenyua, Goshen family ona Omega kumena Dorcas Thedengua, thank you mũno. Queen Esther ndakuona gũkũ mwena Nina Kevo na kego kumena wa Sheke Son of Mary Studios othe akina Elizabeth wa Shira marĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Barũthi wa Thayũ TV na arĩa othe mokĩte nginya kũgerera inbox, asanteni sana. Nĩ mũnjaririe na njĩra nene mũno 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 kuma mũthenya wa ira kũrahana kũngĩnyitana hanini na nĩ mũhoyagĩra, ndĩretĩkirie nĩ mũhoyagĩra inbox na message iria nyonete. It is so overwhelming. Dire ndona message ta icio. Okay, ndandĩkirwo message ta icio. Both inbox kũhũrĩrwo thimũ na ndĩrahota kuoya ciothe. Githĩ nĩ mũnyendete ũguo? Nĩ ngatho na mũtingĩenda kuona ngĩiywo. Nĩ ngenete mũno. Inyuĩ mũrĩ andũ a goro mũno. Nĩ receivete calls na message nyingĩ mũno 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 mũno. Ũcio nĩ wendo mũnene itangĩhota gũtarĩria ũrĩa ũtariĩ na koguo ngamucokeria ngatho. Asanteni sana kina Bethany, kina Wangari Susan, Kate Stano, thank you. Marlene Kihanan,
nacio the manyandikire asanteni sana. Gladys Maina, thank you muno makiri na kanjira ngeithie Dr. Pastor Ngaruiya wigere pastor kuiga mahoya-ini tondu we hari mundu arakunyitira tango wa kunyitirira tango ngoma. Well, anyway, but all the same, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũndũ ngũmwĩra nĩ atĩ tũrĩ agitĩre na tũtirĩ guaya. Hingo ciothe ũngĩnyitithania na Ngai na ũkorwo wĩ strong na bold, ndũmakaga mũno. Na ningĩ nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ matũhoyagĩra na andũ marũgamaga ithenya-inĩ, nĩo twĩtaga intercessors. Sure. Kuri andu matũraga mahoya-inĩ nĩ ũndũ wa ibindi ici twĩkaga gũkũ. Nĩ tũnyamarĩtie ngoma na nĩkĩo aratwetha na njĩra ciothe na ngo ciothe. Akwaga biũ agatũma mũndũ. Rĩu ndigũkĩmaka tondũ maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ndanerwo no marĩyumĩria. Andũ moke meyarie o enyewe. So it is not far from what I know. Ndanerwo watajire ta wenyewe. Magoka na magũrũ meyarie. Matigetigĩra. Rĩu koguo mwona maũndũ maya magĩkĩka rĩ, then it means matire ihanĩrĩirie na mahinda marĩa twĩragwo marigĩrĩrio, because such things nĩ ikeyumĩria. Maũndũ macio no nginya mũndũ ũcio akeyumĩrie bold rĩ gũka na agetha nginya kũrĩa studio ĩrĩ rĩ. That is so crazy. Nĩ wega kũmenya na gũkũrana nĩguo nĩgetha ngwĩciria we ũratũmĩrwo mũndũ na niĩ ngatũmĩrwo andũ a Devotion magoka makauga nĩ wamonire. Aya. Augire akoretwo akifuata for 3 good years. 2 good years niguo mambiri kũmonita kanitha gwitũ. Rĩu aratũmĩtwo orage pastor wa kanitha. Ndikundi acokire kũrealize kumbe maũndũ maya marathi na mbere. Marĩa mathiaga na mbere nĩ maũndũ mabangagwo. Ũngĩthikĩrĩria story ya mũndũ ũcio arauga atĩrĩrĩ. For duration ya kĩndũ mweri ũmwe na nuthu rĩ. Makoretwo makĩenda gũthũkia gospel handũ hothe yarũma. Na okono igwire akiuga gutawanya kira atumitwo gwitũ nĩ gutawanya praise team ajurage physical not spiritual. Physical spiritual nĩ nemu spiritual nĩ nemu we ale muori akauga kire egwika ri kire matumitwo kinene muno nĩ kũhũra kanitha na kĩndũ gĩtagwo financial breakthrough. That is attack tondu maramenya iyo no ĩngĩhota kũgirĩrĩria gospel na nĩguo aratwĩraga atĩrĩrĩ mũcemanio ũrĩa matũnganire mweri wa kĩrĩa wa January he ũndũ marawĩta wa January mũthenya ũrĩa matũnganire mweri 15 ũtukũ they were commissioned to the whole world to make sure nĩ mathiũrũrũka thĩ yothe. Hata gũkorwo ũcio nĩ ũmwe mũtũme kũrĩ we no maheirwo kĩndũ gĩtagwo formula tactic and strategies. Rĩu kũrĩa magũka gũkũraga kũrĩa magũka kũgũithia ngari kũrĩa angĩ magũka na kĩratũ kĩa sabu gĩa kĩrĩa na mauga marenda bũrũri wa matirĩ na hinya mahotetwo mũno acio matirĩ na hinya na hanini. Yes. So ũngĩthikĩrĩria rĩ tu story tũngĩ no umenye ũgũra kwa matuko ma mũico na nĩ wega mũndũ wa Ngai wothe aikare eiguĩte na etaũkĩtwo na nĩgetha ahote kũmenya na gũkũrana njĩra cia mucukani nĩgetha ahote kwĩrũgami na ahote gũkũrana njĩra ciothe. Ndĩ amona mwanake ũyũ na no ũrĩa mũtheru na mũtheru mũno. I was sent to kill the pastor and destroy the church na nĩo mahetũkirie mũcemanio mweri 15 January. Gũtirĩ rĩu waigua ndũrĩ hotaga kwĩrutĩra sadaka kanitha ti kwenda kũnyitwo nĩ aya. Anjĩrire atĩ ndĩmũteithio rĩngĩ mũteithio no kũmũruta Kenya na nĩ akondeithia kũruta thiri ciothe kana ndĩmũnengere borithi ũrĩa ũngĩhota atĩ tondũ nĩoraga gwitũ gũkaga borithi rĩ ndĩmũnengere mũthigari ũngĩhota kũmũgitĩra. Ndakĩmwĩra rĩu maroho ũngĩhota kũratha atĩ maroho ũngĩhota kũratha atĩ arajĩ it is a mini secret. Arajĩ a lot of things a lot of things. No imagine nginya no rikana jamaa iria igĩrĩ aya jamaa iria cia kĩcanga kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha rĩrĩ wona mũndũ akaga nĩ akwenda kĩa hinya rĩ ndũgetigĩre DCI ona taru ũyũ ono wa DCI ona mwanake ũyũ so no ũyũ akibona mkia matangara nake ũyũ rĩ eho ũyũ
oyo nona kwaja huthira kibande kiene agacoka uga manyonoria ri maguthi guthika nona nginya nimoneti haria guthikwo nginya haria guthikwo nginya irima makenja ya redi cia iro nginya mangira githire nginya irima-ini nigetha ukimenye njira ni nyingi cia mucukani nona no manyona tungikuwa tutingithi kwa ngoma turathi matu-ini kwa Ngai no tutigukwa ihinda ritakinyite ithuĩ no nginya tuiganie ndiĩ kana thekagĩrĩra ngoma rĩu ũyũ nanyitwo rĩ aya na rũgano acio erĩ tigana nao nĩkĩo ndaiga atĩ hindũka ĩrĩ andũ aku mwathani hindũka nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩakiraga handũ ehithĩte acoka akehũgũra akarũĩrĩra andũ ake mũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ maũndũ marĩa marathiaga na mbere nĩ matũ rĩu ndatinda ngĩrũciria kuma rũcinĩ na ndoiga nĩrĩo tũrĩthaka tũkĩingĩra koguo ngoma akoragwo arĩ mũcerere na rĩ hĩndĩ agakorwo e timely tondũ nĩ kĩguaya na ndakoragwo e sure wa mbere ngoma ndarĩ hinya ahũthagĩra andũ na nĩkĩo ona hĩndĩ ciothe ona gũthũkia wĩra wa Ngai ona gũthũkita wĩra ta ũyũ ndũkona ngoma ũkĩte gũkũ no ngoronia ngoma agĩkwendagia hinya oka na iratũ na oka na bagi yandĩkĩtwo rap mama iho rĩu kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya ta rĩu naya marenda kũnjũraga rĩ maremo ũyũ wa devil worshipper naya angĩ othe rĩ no ngoma marahũthĩria roho they come physically so ngoma kĩrekĩte nĩ kĩguoya mũno na ndarĩ na hinya ngoma agĩaga na legal ground wa muaccept mũndũ ombĩtwo nĩ Ngai ũndũ atangĩ accesseka na mĩa Ngai ndangĩhota gũkũ access ona angĩkorwo no wakũmbire na nĩkĩo Biblia yugaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ yuga nĩko mũrangoni na bisha wahingũrĩra nĩ ngũingĩra korwo Ngai nĩ arĩ exercise ya kũingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũngĩthiaga kũ backside akahingũra ngingo wathi kwaria akahinga kanua wathi gũtharia akeheria hinya wa ũndũrũme yani Ngai angĩka maũndũ macio mothe no nĩkĩo ona nginya ndahotaga gũkwehereria hinya wa ũndũrũme ona ũgĩthi kwagana ona wenda kũnyua kamũratina thaa ici ndagũkũima mbeca ona wenda kwĩũraga thaa ici kwĩita nĩguo ũkoraga mũndũ arĩ na gathire gakwa kwĩra tũtiriganĩte ngũgũrĩre cai Ngai akamĩkĩra ona 200 no wakwa kwĩra ũkatũcire so nĩ wega gũgĩtaũkwo ĩra Ngai tu ahindũke ũmũthĩ Ngai nĩ ahindũka rĩu Ngai koguo na ngoma thũire mũndũ ũrahingũra mũrango ngoma thũire mũndũ hau nĩho ingagĩrĩra ndangĩhota gũkũ access arabu rĩ ngoma ndaũkaga ngoma hingũre mũrango ngũhũthĩka ngũkore nĩgetha ũhingũre mũrango nĩgetha watuĩka ũthũ na Ngai rĩ kuma hau ngoma akamenya I have Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ ona korwo no tũgũthoma tũkĩhunjia tũcio twaingĩra kĩhunjio-inĩ ũthiĩ ũthome Job chapter 1 Biblia yugaga atĩrĩrĩ aria Ngai kana araika magĩthiĩ mbere ya Ngai nake Shaitani agĩthiĩ hamwe nao koguo Shaitani nĩ arĩ password yake we ukiuga woi Ngai cũthĩrĩri-inĩ ndahera mehia ma Adamu ma Kaini Shaitani harĩa ona ndanahera tondũ nĩ arĩ password ya matu-inĩ handũ ha Ngai address araika yake rĩ address rĩu Shaitani akĩmũria umako ndambire gũtindania na araika ya marehe mahoya ambire gũtindania na Shaitani umako koguo rĩ kĩrĩa Shaitani ekaga he is our accuser kĩrĩa endaga nĩ harĩa ũkũhingũrĩra mũrango handũ haigano wahingũra mũrango nĩ ũguo mũtũrĩre waku ngoma no atũrĩa gwethetwo wĩ mũhoi wĩ mũthingu wĩke atĩa njĩra ciothe anyite kamũrango kani anyita kamũrango kau kamũrango karĩa ũkũhingũra ũtakũmenya mũtũrĩre waku ũgatuĩka micari na ĩrĩa ngoma ekaga rĩ agũthaga ta nĩ kũũraga harĩa angetera chance arĩhagia mĩaka ĩrĩa yothe atarĩ ahota gũkũnyiti harĩa ngoma hingũra kamũrango ũguo nĩ ũguo harĩa ngoma rĩu ngĩrora mwanake ũyũ ũrarĩ gwitũ kanitha-inĩ rĩ that man is a innocent man aumĩte from CI no igua koretwo gĩthumo tũkoretwo nĩ andũ erĩ kairĩtu kau kangĩ ndanengeria pastor kana ndakwĩra kahoirwo nĩ pastor rĩ kairĩtu kau karutĩte twana tũingĩ atiga nĩ ngũkũhe thiri ĩmwe tũkĩhunjia haha rĩ imagine ndiacokire kuga atĩrĩrĩ korwo no tũhote kwarĩria ciana citũ itingĩgakorwo na sponsor korwo mũndũ no amenye na kuna tukio niyo fashion ĩrĩa ĩrĩ kuo korwo andũ no mamenye nĩmenya kĩrĩa mareka maratũma andũ mamenane na Ngai igũrũ rĩa mahoya maruta yani maũndũ macio mothe warĩkia gũtigana na Ngai rĩ agacoka aka fashion mbeca mwena ũyũ ũngĩ wa kingdom of darkness
ukagia na sponsor mwanake we aratwiraga atiriri he makes nona iritu ara wagia mwana na sponsor ri akwiraga atiriri tiga wika ati ino go gikunengera ngiri moti ukarutenda kuma hindi okaneana nda yaku as a sacrifice koguo njiaro ciaku na generation yaku igatura yaragia kigongona-ini kina riu ndangika mathabu ma 200,000 na human sacrifice ndangika ithabu ria 200,000 kaba athuki 500,000 agigukenia na agutware Miami agutware Dubai agukomborere nyumba no muoroto wake kana itanya riake ni agia covenant na with your womb na agia covenant na your womb kuma hindi yo nda yaku ni atuika kigongona I wish tigaretigira ri uyiwe nginya nguo nigo ndamenye ati magioka kora ataki mekira nguo ira machi na kigongona nigetha mahote go control riu agioka gwitu no nginya ngekeria kigongona nguo cia maruini icio wamondia nacio nigetha nguo ici cia maruni ri ihote cianyitana na kigongona ri hindi ni makuhota ko access the power iri kigongona ikoro iguru nigetha mekira magwikaga we ngai hinduka Yeah. So thank you so much. Na bakamwira tuigirete kiugo-ini no gagukuririkania ati kuria Nyandarua ndigitie kuota imwe peke yake handu hetagwo Rironi woima miharati is around 6 to 10 minutes guthii haria mugunda ucio ri ndigitie kuota imwe peke yake iri redio 800 cash installment 900 a deposit of 150,000 kwa ikoni urenda gakanyamu Nyandarua ndigitie kamwe tu gakuota 100 by 100 uga inbox ya 0798008008 ona kagundo rodi ndigitie kimwe kagundo rodi ndigitie kia kimwe na koguo giko ni ukwenda gaburoti haria kagundo road ga 50 by 100 kuma haria rwa iguthie mugunda-ini is around 40 minutes to do kuma rwa iguthie Komarock is around 30 minutes kuingira ndagika ta 10 to kuingira na kilomita 4 600 a deposit of 100k icigire kwa ihinda ria mieri 6 konza ona kudigetie kamwe na riko guo ireigirira iroiro ne mundu gitwo Paris na thangi muno makeria Paris aroire nyitanite kugo digetie kamwe kuria konza thogora ni 1.3 million cash installment 1.4 a deposit of 200,000 icigire kwa ihinda ria mwaka mugima kau niko ka mwisho ni riu ucio horo ngoro ngiuga ni uguo na koguo kirio gwika ungihota kwihika hika woeka mwega icio riwe ugukorwo wi mbere muno makiria na mbere ukuthana ni 0798008008 either of the three projects araniria nani we nawe urenda safe box gwiciria ni hinda riega ria kwigwatira safe box we urenda tariu andu ingiria ona makigithia nani na banene matongoretio ni Penina Benjamin ni amwari ajigeire title safe-ini ciao kugwa kwa ni ukurite gatiri na niwenda nguere title hatire bata nguigire safe-ini yakwa ndureke nguigire safe-ini yaku nigetha tuhote ku capture details ciaku wega na details icio cia safe-ini yaku ona ikoti we ugoka kumioya igatura cinyandike oguo na kugo kindu kiu kiretura gi safe kugwa ikoni ukwenda safe box nigetha bikie title yaku ho handu ha nguigire title yaku ndureke ikare safe-ini yaku iyo niyo style ya jero thiko ici o goikia document cia mithemba yothe hau na safe ina chabigire na ina password koguo kuya na beno nigetha wiro safe ya ruma mbeca cigana na ya muigana uriku na gukinyira atia 0798008008 0798008008 ndocio korwo ri mwega tucoke kihunjo-ini mwathani akomio muno amen pole na mathina maria tunganite na mawiki iyo kuma twatigana no ngai no mwihokeku no ngai witu no mwihokeku yes tondu maundu maya matikoraga ng'ombe kana nyamu makoraga andu mwini wa rwĩmbo-raini rĩa rũiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe tuonaga na maithori nĩ mandĩke na gutiri undu uma ngai na kiro undu uria umakagia undu wothe wikikagira mundu mwega kana muru gutiri umaga ati aracoka roiga ni ngwihogira muthenya wa maraka ni ngwihogira muthenya wa maraka ni ngwihogira muthenya wa maraka tondu naguo muthenya ucio ni muthenya wa itua ndania ne muno na ni muthenya muritu
na nĩ mũthenya ũrabatara tha nyingĩ mũno cia Ngai nĩgetha mũndũ akorwo eiguĩte na anyitanĩte na mũmbi hatarĩ kũigĩrwo kiugo hatarĩ gũtaũrĩrwo kiugo hatarĩ gũcenjio gacĩro gothe he mũndũ ũinaga rwĩmbo akauga atĩ nĩ wega mũno makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩwe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke agĩcoka ekoria atĩ nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai mũthenya ũrĩa wekire atĩ wetĩkirie nĩkĩ weheirwo nĩ Ngai kana atĩ wataũkĩirwo nĩ Ngai Baruthi ndoka ndĩ mũhonoku na kũrĩa nyuma kuma mbura nene mũno na ndagĩcokeria Ngai ngatho na ngagĩtĩa Mwathani tondũ wa wĩhokeku wake ndoka kwaranĩria na andũ aya Ngai although mĩmera yakwa nĩ yakĩigua harĩa ĩrĩ nawe mwani homa ĩkoretwo ĩho no ndĩragĩthiĩ na mbere na kwĩyũmia no ngĩthikĩrĩria video ĩno igwe ndahayaga mũno no menya nĩ kũrathiĩ gũgĩcenjagia wetha mũno na noguo Biblia ĩgĩtwĩrĩte matukũ macio magĩkuhĩrĩria mũno ndĩrenda kũhunjĩria ũndũ ũhoro wa kũmenya na gũkũrana njemo cia mũcukani na Baruthi tũkĩaranĩria ũndũ ũyũ nĩ ta ũrĩa twamba kwaria tauga atĩrĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkona ngoma na maitho o ũrĩa ndũrĩ hĩndĩ ũkona Ngai na mai he indo igĩrĩ ũtangĩona Baruthi andũ nĩ manona njini tondũ ona ndanona njini ona twanathi kũhoya na hunjia na Pastor Zakayo Pastor Charles Pastor Paul na arĩa angĩ tũgana na maũndũ maritũ mũno wanatũngana na arogi meitarũrũ igũrũ wanatũngana na maũndũ maingĩ no kĩrĩa ndĩrenda kwaria nĩ kĩndũ gĩtagwo invisible tondũ Ngai witũ nĩ invisible na rĩrĩa Musa endire kũmũmenya rĩ Ngai amwĩrire makĩgiana mũno Ngai akĩmwĩta no angie mũno na nĩ ũrenda kũmenya rũciũ wĩ harĩa gwĩka atĩa nĩ ũkũnyona no Musa ndonire Ngai onire Ngai na gũkũ thutha no Musa ehĩtire ndakenda kuona Ngai na maitho rĩ ke makonana matu-inĩ okorwo makonana no ndakenda kuona Ngai na maitho rĩngĩ rĩmwe andũ ashirika maugaga nataka kuona Mungu na macho no maũndũ merĩ ngoma ndũngĩmuona na maitho na Ngai ndũngĩmuona na maitho na so andũ aya erĩ kana ngoma na Ngai mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo spirit no the mahũthagĩra mũndũ no anyita ũrĩa Ngai angĩhũthĩra mũndũ atuĩke kĩrathimo kũrĩ we ũguo nĩguo ngoma ahũthagĩra mũndũ akũnũhe akũrage akwanange no ndũkona ngoma na maitho o ũrĩa Ngai angĩenda gũkwambararia ahũthagĩra mũndũ tarĩu ona aruti aya akwa wĩra tarĩu nĩ nyonaga kwĩna senior producer ndio kana meta senior na junior kana whatever nĩ njuga mathi handũ makeyaria nĩgetha o mũndũ nĩ wa mapromotire hatie Ngai wa mapromotire tondũ Ngai ahũthagĩra andũ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico nginya kĩra Gideon thiwĩre mbari ya Isiraeli marĩ nyonaga gũkũhetũkĩra we na makũnyona kũhetũkĩra rũhiũ rwaku na kũhetũkĩra we na Ngai wa Isiraeli tondũ Ngai nĩ Ngai wĩhithaga na nĩkĩo wonaga mbara citũ ci cia mwĩrĩ na thakame mbara citũ nĩ cia kĩroho na koguo tũrabatara twĩtaũkwo kĩroho na twĩmenye nĩgetha tũhote gũtiria mbara cia mũcukani mũini wa rwĩmbo auga atĩrĩrĩ Ngai hindũka tondũ mbara ĩno nĩ ngũci nĩ amũikarĩire mũno akĩra Ngai hindũka ũrũe na thũ ciakwa koguo tũkĩenda kwaranĩria na andũ mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwaria kũmenya na gũkũrana tondũ nĩ andũ aingĩ matarĩ mamenya atĩrĩrĩ situation ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo rĩ ĩikarĩte kana marũaga na kĩ kana marũaga mbara ihana atĩa kana marũaga maũndũ maikarĩte atĩa nĩgetha mahote gũtaũkwo na gũkuũkĩrwo na kũmenya Jesu akiuga atĩrĩrĩ mwarora mũkũyũ waita mahũa rĩ mathangũ rĩ nĩ mũmenyaga nĩ gũkwara mutionage ta gũkura Jesu akiuga nĩ mũgũkũra na mahinda na yo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Chronicles mũkorwo mũhana ciana cia Isakaru iria ciũĩ kũ discern the time and the season koguo Ngai akĩũmba mũndũ amũmbaga na kĩndũ gĩtagwo discerning spirit akũmba na discerning spirit nĩyo ĩtũmaga ũhote gũkũrana maroho ũtohote gũkũrana ta rĩu kairĩtu kau gokĩte rĩ kabuatĩte gũkũ kwa Baruthi rĩu agagĩũka hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ itararĩ gũkũ Kenya rita goka rĩ gatiahotire kuona mũndũ Sunday ngiuma rĩ gatwarania nani wabici gakĩria wĩndero ndingĩkuona lakini nataka kuambia ukweli mimi nilidanganyika nĩ ndahenekire kũrĩa ndaruta ndakoragwo na mahenirie nĩ makũhe mbeca njakĩre mami witũ na ninjĩkĩona nona njũrage twana tũtũ twa gũciarwo na gũtirĩ kĩndũ marĩ mandeithia I have a bitterness by the way kari na ruo rũingĩ mũno na hunjia mathi gũgeka ti ndagĩkire deliverance ni ndagĩkire deliverance mũthenya ũngĩ ngĩra pastor mathi makahoere rĩu nĩ ndamaroragĩrwo CCTV-inĩ makĩng'ang'ana na kairĩtu nĩkĩ kĩratũma ngoma hũthĩre kairĩtu ta gaka
mwanake toy wale kanitha gwitu Wednesday na Thursday na ndoigwa Wednesday ni amera atiri njokire ta ni njui ndagitari ndariku kugo ningo na me ndonire ni ngucerwo ni itha ngituma my brother ndahuriye my brother na ngimwira oe kivikivi cia Uber cia Bolt ngimwira ni ndamenya ni ukuma kanitha-ini wa Ruiru thaa 3 na 40 no korwo igitengera thaa 3 na 40 na ndagika 12 thaa muganya na ndagika 12 no itari kuna amwira atiriri ni ngui kwi mugeni ureka atie kuguo ri no nginya mundu wa Ngai akambia gukurana bara cia kiroho akorwo e mundu wa kiroho wa kiroho tondu waga gutuika a spiritual man na kiroho ni yeo cia roho mutheru thiini wa Galatia 5:19 mweri wa 19 na so ya kwamba wathoma ni hotaga gutaukwo guthie na thiini wa roho na guhoyaga thiini wa roho na gukinyukagia thiini wa roho nigetha mundu wothe ahote gukurana njemo cia mucukani na gukurana bara na njemo cia mucukani baruthi woni ndikagukorwo wi thiini wa roho na guo thiini wa roho niguo uheagwo kindu gitagwo discerning spirit wage discerning spirit ni etumaga uigue thamiri yaku ni ambia kuregana na undu ucio kana igakuhe aramu he undu mwega utarathi na mbere kana igakwira atiriri na mundu ucio onoko niguo arauga ri ni ndiaregana na miario yake iyo ni itagwo discerning spirit na yo discerning spirit yaku ri he mundu ari na discerning spirit baruthi na ndiye kana ni gututhomera kiugo kiu tuthomera thiini wa riri thiini wa Tumo 13 kurutia muhari wemwe 13 from verse 1 nigetha tuhote kunyita kiugo giki wega nigetha andu a Ngai mahota gukurana na kumenya nigetha mundu wa Ngai akuhe uhoro wa gukurana no kona kindu gitagwo discerning spirit baruthi angikwahe kindu giteithagia mundu ni kindu kiu gitagwo discerning spirit roho wa gukurana ni ukuranaga roho na ihenya muno ni ukuranaga mundu na ihenya muno ni ukuranaga mundu ndangikuhenia miaka igana rimwe nderia unje gwitu kanitha atiriri ndungihenia shirika miaka igana muthenyo ni ugoka woka ri ni ugakurana ona ndungigeria kwiyaka muthenyo mwandu ni makauga na mundu aya ngawari aratwira ri tiguo na mundu uyu uri aranjira iguru ria producer ri ndigwiciria producer uguo niguo hana ungiigua wekira question he mundu ai mundu ucio na tandu arauga uguo ri ni ndiari angika uguo tondu muranjira baruthi ni yaga bebe cia kuhihia ri ni njikarite nake na ndari mage ni njikarite nake ndari magego kuo tondu ni ranjira ena ndari ni araiya bebe ri ndari naki iyo ni to discerning spirit ite ori ri ratha no thiruke na kaguru kamwe na ndiuga kuratha ni uru kuratha ni Ngai na kwaria na thiomi ni Ngai na guthoma kiugo ni Ngai na ici ni iheo ni matunda ma roho mutheru no iheo cia roho mutheru ni cigana ni ithano ni kuri mwarimu ni kuri muhunjia ni kuri muinjiristi niwe muraihu ihano by the way iheo iria twaheirwo ihano mwarimu uyu ni okwiraga tigorimu tiga kuga ati you possess everything uyu ni mwarimu na mwarimu angihura muhunjia niwe uneagwo onakora wina cuba ya mutuko ya njohi ino akwiraga rikia Jesu atha cia Ngai no njigu tuona ndire mbere agokaga kwira ati ni nguguteithia ucio ni muhunjia na nikio ikiragwo mbete na kio muraihu ri ni evangelist ni okwiraga murango wa kuingirira ni uyu na wakuma ni uriku goko tutihaka ngoma macuru na muinjirisi ni wewe ekaga na kio ni munabii wira wake ni kuorota ndugakora mundu akiorota karakara kanini na ke apostle ni uyu na nikio hota kuhutia nyemo ciothe na nikio Jesu augire atiriri akana Biblia kauga ni mukaheo iheo cia roho mutheru the gift of the Holy Spirit ni kuri fruit na gift no muhunjia mwarimu ni kiheo gwi kanitha muhunjia ni kiheo gwi kanitha muinjiristi ni kiheo gwi kanitha munabii ni kiheo gwi kanitha na apostle ni kiheo gwi kanitha mwarimu ndagiriire kuhura mwarimu ahetwo wira wa kubundithania na mwarimu ni akwiraga utige urimu no tige wana ukarigwa kwira atia na agakuhinga utamenyete muhunjia nake ri niwe wiragwo nginya kamurangi kagondoku ndagakeketie ndagakaumanie nake muinjiristi niwe wa guthiko harvest soul no akwiragira nginya kiria helicopter igwa muinjiristi akwira wake wazuri ni kwa Yesu no wakagutire aria maroka ni tare moka kwa farodhi na kiratu kiho ndeonire kia safari boat acio nio maroka na hindio ni wirirwo kuja kwa Yesu ru amenya ungimenya iheo ici ithano ndukahingika ni mundu ungimenya iheo ici cingimenyana ahunjia matingirwa iheo ici cingikurana gutire mundu ugakorwo thĩ na mundu uri ungi
ndona ta rugito ori wa hujia tha iciri etagwo Bishop Musemusi nwe urugamirire borithi ciothe ahunjia othe na chaplain yothe na ni munene arutaga guko GSU uri ungi ukahunjia kesha maria riri niwe Kilimani Police Station Reverend Mote uri ungi ukahunjia next month ri twina crusade ri aretagwo Reverend Katana ni OCS wa kuria ki Watam Police Station twina national okay ni ndake twirwo wa kuhunjia National Police Service band they call now service every morning Monday they korogwo thiini wa Kenya Police band every Monday kuma thaa imwe nginya thaa igiri na thaa ithatu waruta andu ayo othe waikania borithi no tore wonaga ni kuri constable ni kuri GSU ni kuri ki othe ni borithi no marutaga wira tofauti the same thing wa mwiri wa Kristo andu ayo othe ni atungatiri o ni mwarimu angiukirira muhunjia tondu ndangihota gutuika muhunjia ona angiharira matu nake muhunjia ndangituika muinjiristi Mwinjilisi akwiraga wacha kuje kwa Yesu. SGR ziko hapa, gari za moshi ziko hapa na gutiri. Hakuna. Riu wewe mwarimu ni woka kwira andu atiri na muhunjia uri ari. Ugo murerirwo ni mukugia gari cia mugithiri. No murutire wira. Nake apostle agoka akabuta wira ministry cigana. Ithano. No afundithie no atuike muhunjia wa kuhana ironda na kureithia no atuike muinjilisti no atuike munabii na no arute ministry icio ciothe riu mangimenya ogwo wothe gutiro karwa na uri ungi mangimenya no ogwo atungatiri yothe ni makumenya ici nicio iheo ithano iria twatigairwo ni Jesu Kristo cia roho mutheru thiini wa Galatia uthome chapter 5 yothe ni kuona and these are the gifts iria twatigairwo ni Jesu Kristo mwarimu muhunjia muinjilisti munabii na apostle nacio iyo ici urutaga ni matunda ma roho mutheru nona charity ni matunda ma roho mutheru gutugana kuiguanira tha kwaga gucambania macio mothe uthio thome thiini wa Galatians chapter 5 from verse 20 there no kuma 19 uikrukie yothe ni ukumenya matunda ma mwiri na matunda ma roho ngioka nguka kiugo gikituroka guthoma umuthi thiini wa Atumo 13 nigetha mundu wa Ngai ote gukurana na kumenya njemo cia mucukani tuthomere thiini wa thiini wa 14 nigetha 13 from verse 1 okay Atumo 13 kurutia muhari wemwe ukinyie muhari wa utukinyirie muhari wa 13 kuma mwe nginya 13 Ngai andeithie ya tinera nini na riri kanitha-ini wa Antiochia ni kwari na anabii na arutani nao nio Baranaba na Simeoni uria wetagwo na ritwa ringi Nigeri na Lukio uria woimite Kurene na Manaeni uria wareraneirio na Herode uria muthamaki ona Saulu riria mahoyaga mwathani mehingite kuria irio roho mutheru akiuga atiriri nyamurirai Baranaba na Saulu ni undu wa wira uria ndimeteire indo ni roho mutheru auga nyamurirai Saulu na Baranaba mathi makaruta wira uria ndimeteire ni undu ucio thutha wa kwihinga kuria irio na kuhoya Ngai muno makimaigirira moko na makimatuma mathie andu acio eri matumitwo ni roho mutheru magithie nginya Sereukia na makihaisha marikabu makiuma kou magithie nginya Kuporo riria makinyire Salamisi makihunjia kiugo kia Ngai thunagogi-ini cia Ayahudi nake Johana ari hamwe nao ari ta muteithia wao magithie matuikaniirie gicigirira kiu giothe nginya magikinya Pafo kou magekora Muyahudi wari muraguri na munabii wa maheni wetagwo Bari Jesu ugo Jesu ti umwe okay magekora munabii wa maheni noge wetagwo Bari Jesu nake atungatagira baruthi uria wetagwo Sergio Paulo baruthi ucio wari mundu mugi agitumanira Baranaba na Saulu tondu niendaga kuiguo kiugo kia Ngai no riri erumo ucio muraguri amu uguo niguo ritwa riake riugite akimakararia na akigeria kugarura baruthi ucio nigetha ndagetikie hindi yo Saulu uria wetagwo na ritwa ringi Paulo aiyuritwo ni roho mutheru agikurira erumo maitho akimwira atiriri
we uri mwana wa mucukani na uri tho ya mundu uri tho ya maundu maria mothe mega uyuritwo ni mithemba yothe ya maheni na waara nduri hindi ugatiga kuogomia njira iria ciagiriire cia mwathani na riri guoka kwa mwathani ni gugukiriire ni ugutuika mutumumu na kwa ihinda ndugukorwo kiona utheri wa riua o hindi wakiona marundurundu na akigio ni nduma akiambiriria kuhamba habata agicaragia mundu wa kumunyita guoko mutongorie. Hallelujah. Nake barothi ona uria gwekika agitekia ni gukorwo ni agegirio ni urutani ucio ukonie mwathani. Paulo na andu aria mari nao moima Pafo makihaica marikabu magithie Periga kou bururi wa Pamufilia kuria Johana amatigire agicoka Jerusalem. Hallelujah. Ndiuka no anyita maundu matano thiini wa kigo kiu wathoma. Wauga atiri watuthomera atiri thiini wa kanitha wa Antiokia makigiria kuo ni kwigiriria makigiriria kuria irio na makihoyaga na Roho Mutheru akiaria akiuga nyamurirai Saulo na Baranaba mathi makarute wira uria ndimeteire. Remember Saulo ari young believer. This man was a young believer. Ona ndacenjeirio ritwa hindi iyo kugo na andu matiambe hotete kumucenjia ritwa no Biblia yuga atiriri hindi merigiririe kuri irio muno ri makihoyaga Roho Mutheru akiuga nyamurira Saulo na Baranaba mathi makarute wira uria ndimeteire. Riria Roho Mutheru aririe ciugo icio makigirwo moko nigetha makarute utungata uria Ngai ameteire. Na riria mathire gutungata magitungana na munabii umwe wa maheni Muyahudi wetagwo Bari Jesu uria etaga Bari Jesu na ari munabii wa maheni na andu matiamukuranaga. No uyu ni Saulo, a young believer, ni arikia kurora morutani maria marabundithania maundu maria mareka na mukugie mundu uyu amenye njira cia Ngai akimenya uyu nethu ya uhoro uria mwega. Niki giatuma mundu wa Ngai akurane Saulo, a young believer, niguko ena kindu gitagwo discerning spirit. Tuma kwa discerning spirit nigetha uhote gutauko na kumenya njemo cia mucukani. Kindu kia mbere wagirire gukorwo nakio ni kindu gitagwo discerning spirit, na gikuyu ni roho wa gukurana. Roho ria uteithagia ukurane maundu na ni ihoya ria ngoro yakwa hwaini wa umuthi andu aya tukirikia kiugo kia muthenya wa umuthi Ngai amahe uhoti wa gukurana. Ngai ahote kumateithia kumenya, Ngai ahote kumateithia gutauko thiini wa miturire yao. Faruthi utari na wa discernment andu ngiokira online ugiraje taraga kahera-ini turatunganire na ba Jesus andu no ndirakiuga ne ba Jesus andu matikawe ndamweta ba Jesus makuga atiri twatungana na mundu handu tondu kiria gitumaga mundu akurane maundu. It is the spirit of discernment. Ni kuri tofauti ya familiar spirit na kindu gitagwo discerning spirit. Familiar spirit ni riri ni mundu kwe maroho maya matuma mundu akurane na nekataramenya maundu nikaire tukaraga komio niketha Paulo na Sila maikio korokoro-ini ri he kaire tukamaumire thutha na nikaekaga maundu manene kaire tukaga kauma Paulo thutha ri gakiuga ici ni ndungata cia Ngai. Paulo agikurana akimenya utiroho wa Ngai we thiini wa kaire tukariku gaka akiuga atiriri akihogora agikoma roho ucio wari thiini wa kaire na waciaria kaire tukauma kirakara na andu itura riu makiuga Paulo na Sila ni mameka maundu moru. Paulo na Sila makinyitwo makihoro ivoko 39 magicoka makihoro magikio korokoro-ini. Niki giatuma Paulo na Sila maikio korokoro-ini ni tondu wa kindu gitagwo discerning spirit. Na ngikohe mundu ona kuruta biashara Faruthi ndukarute biashara utari na discerning spirit. Ona gwika undu wothe ureka ona thiini wa maundu mothe ureka mundu wa Ngai angikohe kindu urabatarania ni discerning spirit. Discerning spirit yende raria nawe ikoyaga spiritual warning, ikoyaga mukana wa kiroho ikirita gukani. No ngwire Faruthi atiriri ndukanywe mai maya no Roho Mutheru akwaragiria ndokaigwa thamiri yaku ya kwira na ma undu uyu mai ma matiri utheri kindu kina gitiri utheri na koguo nigetha mundu wa Ngai ndukanagwe magerio-ini na ndukanakora maundu-ini maritu. Neho ndakwira muthenya wa muthi Paulo one young believer agikurana the spirit iria ari thiini wa ba Jesus
muthamaki uyu baruthi uyu ri ni kuri baruthi wa thayu na kuri baruthi uyu turaria horo wake baruthi uyu watuthomera horo wake ri akwo ni Saul na Barnaba ri we nendete horo wa Ngai ni baruthi othe ni baruthi othe ni wendete horo wa Ngai by the way twakorithia baruthi umwe to ndegwa muhoro ne guku Kenya na gitutugana njira nene muno kuria Malaysia njugi atiriri baruthi ari na bata wa gutaukwo ni wega wa Ngai no ba Jesus aikarite gatagati ga gutaukwo horo wa Ngai na gutaithika kwa andu a Ngai na yo Paulo amurorire thiini wa roho akimwira we mwana uyu wa shaitani niguo amwitire kwanja amwire ciugo njuru muno akimwira we amwire we mwana wa shaitani na kuma muthi ni ukuguthwo no tumumu niki giatuma I am believer how no tuma I am believer kire kia muteithia kona spirit of discerning spirit twacoka haria thutha ri megiririirie kuria irio makihinga makihoya na kiroho mutheru akiaria iguru riao riria ri iguru riao ri ni tore wonire Archbishop Israel akihurira thimu akije ndende tutungane nawe kuria Bunyara ndoka njirie God have told me to anoint you not to be bishop of many nations hati ciugo ingianjirire ona referende ndo andi angorie njikarite hau no mia wititwo no ureci ni kikiuru ndathire ngikara haria thutha njeteirie referende ndo andi akiuka akijuri niki wi guku thutha ngimire akijesa urendekana hari guti ciugo ingianjirire akijira atiriri Ngai yauga ciugo ici nicio aranjirire Israel he have anointed you to become a bishop of many nations na akijitiriria maguta na akirikio horo ucio ndathie gukinya gitengera ri ngitungana mu mathai umite Tanzania akije I have come to look after you man of God hindio okira akije Ngai yauga atiriri kuma Tanzania ati kuma umuthi utige kwimena no tige kwira no tige kwinyarara nigetha uhote gutoria tondu Ngai ni agutuma thiini wa mabururi ngikira ngiuria atiriri Archbishop wa Israeli na akija muthenya ucio na keo yo Tanzania matioine no matiri matungana and I was very totally discouraged na ministry ahujana makuaga ngoro no ni abeni hini akiuria ni ahujega na marenda gutirania kanitha maraume ata ahujia ngiri 20 wiro yo tiga ni wa mwito ndungiuruta wiro utiga ni wa gwito urona Paulo metirwo ndungiuruta wiro wa mwathani tondu menye baruthi kaba mundu wena supermarket yake gutie mundu ukamukirira gutie mundu ukamuhura bara gutie mundu ukamuigirira igenyo gutie mundu ukamucambia gutire andu mathia hake makimuthekagia no ithu uigirira mundu moko ni baba njuru no anyita nikio ni ndekanirie kuma tene heka undu ndekanirie mundu na ngihurira tondu thimu ati Pastor Ngaruiya wana ikora mundu akijuria Pastor Ngaruiya mwitakia mbeca cigana ndimana tutietagia mbeca by the way niwe wanjiteire sana kanita ria mbere tunale tondu uguo ni biblical kiria giteithagia mundu wa Ngai ni kindu etagwo discerning spirit wako na roho wa gukurana mundu wa Ngai korwo ndai na roho wa gukurana angetikani namba Jesus sure namba Jesus ere mana thoma horo wake ni mundu ari na power nene muno ni mundu ari na influence nene muno ya kurugama gatagati ka andu a Ngai na Ngai hana muhujio re tware muthamaki re twaragia wetagwo Shihoni muthamaki Shihoni arugama gatagati ma kurathimi na murathimani inyuothe mukamisa a blessings of God na hindio Ngai aiguire ruo niguo area bari ya Israeli mundu ndagetikira muingire thiini wa uhotani muthimuni ne muthamaki wetagwo Shihoni na kimundu gwitwo Saul was a young believer kiria kingiateithiri Saul kumenya kana niwe Paul ahote gukurana njemo cia mucukani wa mbere ne kuihorio na roho mutheru ni akota gutauko baruthi ndukanerwo producer ni nyamu wanakira andu kanjira atiri na mundu ucio tandu arerwo guo ri ndirona no rika he handu athirio tuko umwe no rika no ugethira mukigia na mucemanio niki giatumire unjire atiri na tuma marindi ndirona mundu ucio tena thina uguo andu marauga ri ndirona tari guo undu andu marauga ri tiguo kuhana na hindio wathire ri mawakorire it is maka it is a long impression it is a character assassination roho cio wa gukurana ni undeithitie muno
tondu ningi anakua gwiciria andu arona makeyumiria ri na igwa mundu ucio 2018 koguo ri I have encountered so many things tigane guku ni roho ucio wa gukurana okay andu maugire ni gwitia turetia nawe twathi nginya maruga-ini tutirarira no rika nginya hiki twari na tutiarire no hiki ucio tukahenga andu aingi muno na tukihenga andu aingi muno na nginya muthi ni kunyona ngeria kwa mundu it is a miracle tiga kwa mami kabajarie ma ni ondeire kwa mami kwa nyumba na gai kanitha-ini na tirimo ona thasi ndiri ngiri marugite na ciatigwo hau kwa jamaa marugite cabaci na nyama ndicitigaga hau tondu ndiwe no mariko he kindu ke ngai aheaga mundu kindu gitagwo andu matari ahonoku mauga atiriri ati ni ari thamiri yakwa ni yarega thamiri yakwa ni yarega na mundu ucio hindi ucio maridio kinjira atiriri na 1 2 3 4 5 na tuka goko kia makinya na ugethi and you came and told me that it is not it is a long impression or a character assassination mundu wa ngai kiria giateithiri Saulu kana Paul a unbeliever neke ndu gitao discerning spirit tondu wa mbere ni aigirirwo moko na kiyorio na roho mutheru wa ngai niguo tumaga ohote gukurana maundu roho mutheru niguo tumaga ohote kurekanira utangihota kurekanira roho mutheru no gwikiraga break cia kanua ndukarie maundu matari ngai tareke ndemere ndimeka kwaje no gaya ko hena example ya ule huje ndio ni ndero narubagirira na ngiona huje ngimoimira na ngira atiriri andu amatira makiwa ati no nduge mutungati ni marayonera ndiakwira ni moimira ale maraigwa ta meko curia matigana maikirie moko kugubira one murito wera ni murito riu ri my point is ona andu amaikara magituragia baruthi ni kanitha uriku mwega utari na discerning spirit na ndukerirwo kanitha ni mundu na umenye nikinyagia umagaranie na karugendo na ngai sure nigetha uko na discerning spirit ndukakira gwati uge na discerning spirit hapana no nginya mukona rugendo no nginya mutwara hemo ino hero bro edeto ko ino ne Pastor Paul uragwo ne karangu auga atiri ne karugendo tutwaranite rwimbo ru ne rwendete muno ati ne karugendo mwathani tutwaranite nawe ni mundu wa ngai yegacira mutwaranaga na ngai ndugokire wicirie rucini rumwe ni ugokia wina discerning spirit tondu matumaya menda kuigua ndojuri wanakora nduke gira ndeke gocori diari by the way nikio da encounter ga bara ditu no wiki goco waturaga wi murwaru throughout nikio da encounter ga bara ditu muno na diamenyaga ati maroho maria ndarwa manamo testimony mandi onako ni ngumahoreria na worship wa Thursday still ni ndabataraga gukurana no abataraga gukurana because that is the most important thing ndika wekira kigo gike ona we thank you ko testimony yake goco ndikuririkanaga baruthi kuri mwe wanjitire twi show gugiuka keki ithatu no uririkane igire ciarehirwo ni ndiyakire gukijia ngurengere keki no ni ndarekire baruthi akijia keki gutinirie keki guku ciukite omo I used to consume everything and after that murimo birthday gareherwo vest gareherwo key wallet and everything meshivi and I could take but until dakura nire kiria kindiaga wow baruthi ndekiriro thumu maita maigana mana no nire nginya ngitumiro GSU ko na ngagira kanitha gwitu kwara ngagiro ni GSU rori ngima tondu wa mbere muthenya umwe ngukuhe testimony eno twari nie na Pastor Paul na mutungatiri ungi tuthiete maguru eto mutungatiri yan tuthiete nao oguo na my brother ucio ungi uria munini no na gitengera haria Normans tuthiete oguo ni thamugwanja na twi fasting turahingura muthenya ucio ngitwo ni andu meitaga andu a ngai makije please oka we ndungata ngai tukwendete muno ona nitugukugurire irio no anyita ngimiraca makije tukigurite ngiconoka tano ni ndaugirirwo niki ni andu aingi ngiruma giciko kimwe akijia ruma gia keri gia gatatu gia kana na hunjia cio makijia ati ndungiare irio cia andu acio ndathi ndakinya haria ri ngigwa ndambi guthithina ngicoka kanitha-ini ndakinya kanitha-ini ri ndiahotire kuruta wira ringi ngithi Kitengera medical ndara marutaga kuhure maria Kingdom Seekers na Ikuru mathi maithimi makenjuria atiri mundu wa ngai kamurahitanite na mutumia ngimwe wandire gita kuri nigwajiri makikira ndio muri niki muragia na uguo akija it is a food poison
na this poison nä circulated thä-inä wa mwä rä bå korwo andå a Ngai no makorwo na discerning spirit mamå tingä gwa njemo-inä cia må cukani na nä kä o Paulo unbeliever akä ihå rio na roho må theru na nä ihoya rä a ngoro yakwa hwainä wa å må thä na rä korwo no må ihå rio na roho må theru na rä korwo no må heo roho wa discernment bå thä ndä mauma kä rä a na gå kå gwä tagwo atä na gå kå macinga nä kä gä atå mä ire mwena må thoni å rarä wa rurumå må rege kå ingä ra kå rä a maingä rire tumaga gå rä a rä rä tumaga ithanga igongona rä a Judy Joe mwaregire kå ingä ra kå rä a andå arä angä maingä rire nä kä na må rä arå me na atumia na gå tiä må ndå å ramå hå ra na twä na å hoti na mwä na å hoti nginya wa må huko wa kå ingä ra nä kä gä atå mire må inå kena å ndikana here nä må thoni aririkana ngarå kau twecemani nake bara ena idea ta yakwa ya gå ngari nyä tå inå ke na nä wega by the way å kenere hä ndä ä rä a wendete Ngai na wakå ranaga na rä korwo no å coke barothi thä-inä wa kä ndå gä tagwo harä a mwatwaranaga na Ngai harä a waigua Ngai agä kå he conviction wokä raga thenya nya cio tå kå kahoya waingä raga å guo kauga hapana nä wakiraga å guo kaigua wä na må rigo wa gå tungata tene wathiaga handå å kera andå atä handå a ndigwithä ka gå ikara ho ndiraiguithä ka kå ingä nyä nå ke nä tå kuonana å må thä å yå å raraga ho umaga rå cinä å må thä itindå iria waigua thamiri yaku ä gå gå kani we nä we å må thä å rä atå irio handå hena kä rabu nä å ranä kä o gä kä no å koiga mwana wakä rä wa ona ti å guo aya kä rä arata mararehire ningä njoagi rathi nda yao ti yakwa kaunti ä no ndä rakoragwo haha ndirä kä atå mä orehe kaunti nä wakä rä imagine yani you have maundu maria wetigirite njage ĩrĩa wetigirite guthie ici ndä kå makagia na ici njage ĩyo ndwĩtigagĩra ndä gwä kä ra atä ndä gå na må hunjia ai ona ikå rå gä cicio no kamå geithia o hana guo na ndå ramaka nginya ũgacuha gĩcicio-inĩ ũũ irio cia mwana ikagwa ngari-inĩ thĩinĩ and there is no thamiri tene nginya wekĩraga ũgekĩra mbaika ũgekĩra mithi thaa ici wana ndikana photoshop irekiritwo gwa sonko ndigane na icio cia thamiri yo yathire ku mundu wa Ngai eke tumite na uria tumitaga ni kweli ndo mari na thamiri iyo mundu ndangiahenaniri no riu ndungiarumanire ndungiacambanirie ndungiiganiriire kigenyo waigua atohetiirie nginya Ngai thamiri yo yathire ku tondu he maundu wagiriire gukurana na he maundu wagiriire kumenya mundu wa Ngai thaici mundu he mundu nonia jamira yuma Nakuru road Nakuru Nairobi yuma nginya news-inĩ ihingĩrĩirie nginya mũthee witũ mundu agoka Kiambu haha akandĩkwo wĩra ararĩpũkana na aroraga aracoka kwao harĩa kĩ soko mjinga tumbe mbica nĩ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩ wa Facebook rĩu rĩrĩ akwĩhithĩte handũ arehithaga kĩhuti-inĩ ũũ ciana ciamuona andũ mamuona agũthwo aũmbũthũka yateng'era borithi rĩu bara hingirwo tondũ andũ makwendaga kũmomora borithi mamũrute mamũrage na watũiria ndaiguaga ndeto kau oro rĩu haha tondũ nĩngũkamenyete rũcinĩ no ndaigua nginya andũ marauga njama ũyũ rĩ kwĩ hĩndĩ matwaranaga na Ngai andũ kwĩ hĩndĩ mũndũ wa Ngai warĩ na discerning spirit Ngai nginya nĩagũkĩragia ũtukũ Ngai nĩakwaragĩria Ngai nĩagũceragĩra igũrũ rĩa mahoya igũrũ rĩa kwĩruta igũrũ rĩa kwĩhotha igũrũ rĩa kwĩheana kwĩ Ngai gĩkĩrĩa kĩngĩgũteithia no discerning spirit na ngoma kĩrĩa ethaga nĩgetha mũndũ wa Ngai nĩkĩo tũrauga ũhoro wa gũkũrana njemo cia mũcukani gũkũrana nĩ kũmenya thamiri ĩrĩa yakwaragĩria nĩ yakuire thaa ici ũthikagĩrĩria andũ ũrĩa marauga thaa ici ũthiaga na rũhuho ruothe thaa ici ũmbũkaga na ĩrĩa yombũka thaa ici ũmeragia kĩrĩa kĩramerio no tene warĩ na guoya thaa ici ũrauga ya mwana ndĩitagwo akĩrĩ ya mwana ona thirikari ĩgakiugire mũratina nginya ũgekĩra Biblia kiugo hatarĩ atĩ ona Biblia ĩraugire mũratina nĩ andũ maragũ correct ti thirikari ti Biblia nĩ thirikari ĩraugire nĩ ũhoro wa ũndũire no rĩu rĩ thamiri ĩrĩa yakwĩraga ndũkehie thamiri ĩyo baruthi rĩ ingĩcenjia atĩa thamiri ĩrĩa yatũmaga atĩ we nĩ ũĩ mongĩthi ngari-inĩ ona ĩno ya haja ukore gĩtĩ kĩa mbere ukore gĩtĩ gĩa thutha that's me ni wahoya lift ona we mũndũrũme nĩ ũkũnyohe ndagĩka ithano cia kũbanga ngari kaba ũiru mwega kaba ũiru kĩ mwega
ero ndani aho ni anjira ati ngari yakwa kuwa nginya transformer ya Kenya Power no riri thamiri no mundu wa Ngai ndukurane njemo cia mucukani kiria endaga ni kuraga thamiri yo ya kwaragiria ni kuraga mugambo ucio wa Ngai wa kwaragiria uria wakwiraga ni hinda ria kwihokeka niguo wakwiraga ndukanarege cunje gia 10 niguo wakwiraga wihinge niguo wakwiraga rikia thikũ 7 cia mahoya no anyita no riu uga ni ndikuhinja ngania raia uga ndukuhinja na thutha kwihinga ona thutha kwihinga matuko macio uranyua niki ndironire by the way na ndu matio uria ngomekaga waigua Ngai akirwo hinduka ndi Ngai aroraga na guku umwethete ukamwetha ugithigwa ukua ngoro niguo Ngai ahindukaga Ngai ni ahithaga na Ngai ni akiraga na hindi Ngai akirite mundu wa Ngai nduganetikire guthikiriria hindi Ngai twari horo munabii mukuru tondu thauti ya Ngai yehera ikira thauti ya munabii mukuru na thauti ya munabii mukuru yaingira itumaga wehia no yo kurutagira unabii uria mwega tondu ni waruruka na waga gutungatira Ngai uria arakwirite miruthi egweteria andu ikinya makaburi na baba wanyu tugo twathomire kiugo kiu kindi munabii twathomire hindi tukirwa atiriri munabii mukuru agitigwo ni thauti ya Ngai akega discerning spirit ni kwiro erirwo ni ciana ciake ikimwira atiriri na kwi munabii okete itura riri na rauga atumirwo ni Ngai biblia kauga atiriri munabii ucio mukuru akiuga atiriri ndandikira bunda na ihenya akihanyuka gikwa munabii uria mukuru akimuhenia Ngai anjirire uria no nyue no geithanie akimugarura meciria no ria Ngai amwirite arikia kuria na kunyua ri ndomereri ya Ngai original ekiuma kwe manabii uyu muthukanu ekimwira tondu no agaruruka na waga guthikiriria na waga gwika uria Ngai akwendete ndukinya makaburi ni mababa wanyu miruthi okiuma no hoya okira tabranga mundu ucio nake munabii ucio mukuru akimuthika na mundu wa Ngai ni ndaguhoera ndukanathikwo ni mundu uria ugakuhingica ndakana guthikaniria hamwe na kioneki giaku ndakana kuthikanirie hamwe na destiny yaku onia mutumia ucio aruta testimony gwitu kanitha-ini no amwari waithe witu murata witu nawe mutumia ucio ari paradise mwena umwe nio atumire ndire kanitha-ini Sunday kumwona okite ehandite kumwona okite na maguru make andu mathi marore Sunday service yitu ya Sunday you will see that mama nginya rutira wira ngimuiguira tondu ari kuria thutha ora tuwe kana kanitha kiuga ati nie ndirehetwo ni muhunjia njoke ndute wira ora ndoi kana ndiguku no ndoka kumwira ndari na stroke but God healed me Ngai akihoni na kana kare gake kamuteithagia tondu ni kuri Ngai matu-ini ungi maintain kindu itawo discerning spirit na mundu wa Ngai angikohe kindu ndirakuhoera muthenya wa muthi ni ugie no horo wa gukurana na kumenya njemo cia mucukani na kiria shaitani yethaga ne discerning spirit yeku na kiria the discerning spirit mane kuihorio na roho mutheru farothi kwaria na thiomi ne matunda ma roho mutheru kwaria na thiomi koguo no ko wi muihorie na roho mutheru na ndurari na thio na nikiona ona mundu a backslide the gift of God is irrevocable ni atigagwo akiratha ni atigagwo agika maundu maria mangi na kiria ngoma avangeire kanitha wa Kristo toria ndaugire last year November nderia ndu kuma November meharirie mwaka wa 2023 24 angikoe mwaka ndu magutukanirwo ni kumaguthie ni kumakorora ni mwaka wa 2024 nginya hujia arumiriri atungatiri andu othe baruthi ndukamaketi akuga ati uronire ahunjie koroni ni njuragio muthi ndingihunjia and I repeat once again koroni ni njuragio muthi ningithondeka micinga ningithondeka micinga kaba itangiatigire wira ona guko kwina bandits by the way that was my desire nikiwonaga no ngirora tari ukarora Inspector Mote Chief Inspector Mote ona Facebook yakwa urori ona ndamakaga akomentaga hau ajita General Commander nginya muthi ajita General Commander na nikiona ni ndio na jeshi na borithi na andu othe and that is my desire muthigari uronia kole gwitu gitagira witagwo thiga twakoma nake gitanda kimwe gwa njuri mundu wa Ngai kaba gutungatira Ngai ndiamwira uruga kaba gutungatira Ngai na kuguko nginya ukira rucino gakora ukoria ukara Ngai tajira twana thina inywe hindi ngienda ni gikare ngai ndurende mucirika
Kiandu refuataga. Kindu kimwe ngenagio ritana ria Ngai. Ritana ria Ngai ono ngerega mundu wa Ngai. Muthenya mwe ndaugite ndigutungata. Baba akinjita na rinjue ni athikiriria. Baba njirie ke ngwire. Ona tondu ndanyua njohi Ngai anjirire horo wa ciana ici ciakwa ithatu. We na mũnjaro iro na mwarĩ wa nyũkwa wĩtagwo Ruthi inyuĩ mwĩ ciana cia kĩgongona. No ngĩrora ciana citũ ciothe ngĩmwĩra gũkũ hĩndĩ ĩyo mandarĩtwo nĩ thĩna. Nĩguo ndaheagwo avocado haha Gĩthũrai. Ũmĩendera mũtumia ũcio njigĩre avocado cia ngũrwe na ngũrwe nũ? Ngũrwe nini. Mwĩrĩ wa rwĩmbo araigire ũtungata ũyũ ti wa tũhũ. No na kũhana oro ũguo rĩ. Reke arĩa marahota gũtungata matungate. Baruthi. Jesu araugire wega mũno. Ati mundu wothe ũkũnũmĩrĩra akue mũtharaba wake wa gwĩka atĩa? Wa kwambwo. Tia wĩige thĩ ũkue mũtharaba waku wa kwambwo ũrumwo wĩigĩrĩrwo igenyo mbara inenehe mathĩna makũnenehere mĩrimũ andũ moke gũkũ na rimboko. That is a msalaba. Na wĩtĩkĩre gũkua mũtharaba nginya ndagĩka ya mũico. Na Jesu akĩenda tatũtigĩra kĩrumi. Tondũ Jesu augire atĩrĩrĩ wothe ũkuoya mũtharaba rĩ acoke arore na thutha ucio ti mũrutwo wakwa. Naguo mũtharaba nĩ maithori, mũtharaba nĩ ruo, mũtharaba nĩ gũcambio, mũtharaba nĩ kũigĩrĩrwo igenyo, mũtharaba nĩ kũrumwo. Na nĩkĩona kũrumwo, nĩ wĩtĩkĩre kũrumwo na ndũkeyũrĩri. Nĩkĩo wakoraga andũ atene mauga atĩrĩrĩ kũrumwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo macio mothe nĩ matũ matingĩngiria thi mathani akĩnyona kĩnyitĩra muoyo na nĩkĩo itari nĩ irio cia mũgendi. Nĩ irio cia mũgendi. Rĩu ndigagwo mũgendi aragire gũthi nĩkĩ ũretigĩra kũrĩa irio cia matu-inĩ nĩkĩ? Mũgendi wothe no nginya ũkorwo na discerning spirit. Faro arauga ndona ndirĩ na magerio nĩ ndiamenya ndirĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Na kuguo kũrumwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo kĩu nĩkĩo gĩtoero. Ĩyo nĩyo pizza ya matu-inĩ. Wewe Queen story aroiga. I hear you Farothi. I'm scared too. I like serving under the pastor but I will never open my church. Reke ngwĩre Queen Esther. Nonya ekĩte nginya theology. Reke ngwĩre Queen ona nĩ ũrecerithĩria. Ũka mbara-inĩ tene. Ũka mbara-inĩ tene. Faro ndambagwo. Mundu wĩtagwo Petro gũtirĩ handũ acamũragwo na maguta. Johana no rĩrĩa etĩkirie Jesu agĩtharũkĩrio maguta na nyũngũ. Niĩ ngĩka Musa ngĩrekia maathani. Then ona amarekia thiĩ thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 33 Ngai amwĩrire wacũhie maigata marĩa ona ũngĩgeri kũũra kwa Ngai. Kaĩ niĩ ngereti kũũra maigana atĩ? Ngereti kũũra maigana atĩ ngagũthwo nĩ ngari ngabunjabunjwo. I wish no wĩte no ekire baba testimony yako. No igwire baba akwĩra niĩ describe no rĩu Ngai agĩcokire mahĩndĩ guoko gũkũ nĩ kũraihu gũkĩra gũkũ maya nĩ magũrũ maũndũ maya mothe. So no nginya ũmenye ũkorwo na discerning spirit atĩ to go to another level nĩgetha ũthiĩ to another level mũndũ wa Ngai ũkũrane njemo cia mũcukani. Ndũkareke ngoma take advantage in your down moment. Shiro in making Farothi tiga kuga ndũngĩtuĩka wĩ mwĩta ndũngĩrisha. Kĩngwĩre Farothi process in making ngirathi ĩno nĩgetha ĩkue nyamũ ĩno ti kuga yathondekirwo ũguo ĩgereirio process ĩkagerio ruo kĩrĩa kĩamĩteithirie harĩa ĩtarĩ ĩtaragia. Nake mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩmwe ũrahota gũkũrana na kũmenya wagĩa na discerning spirit ũthekagĩrĩra mathĩna. Amikaskiurai mundu wetu amikaskiurai gũkũ mena Teti Wangui ugeithĩke mũno. Niĩ maũndũ mareke inde mwĩre na ti kũrega eke Farothi ngwĩre nĩ kũrĩ mũndũ ũrahethithikĩra ngafu nĩ kũrĩ mũndũ ũrahethithikĩra kĩrĩa no Ngai akwĩreke nginya ũkagĩa na discerning spirit. Wagĩa na discerning spirit Farothi niĩ ndutĩte wĩra na Biwot kuguo gũtirĩ handũ kwanja niĩ ndamenete ũhunjia tondũ baba witũ ũcio ũngĩ rĩ ndarĩ interpreter wake na nĩ nguo aheagwo. Koguo njĩre niĩ ndĩ kamwana kanini na baba witũ nĩ mũraihu na no niĩ mbarĩ ya gwitũ nĩ ya kũraiha alafu akahe igoti na tai wamĩkĩra aramĩkinyana gũkũ ũkĩmũinterpretera ũcoke wone atĩrĩrĩ Ngai yani ũthiaga ũraraga kesho ũkĩhoya andũ arĩa ũrahoera metoro nĩ wanyita ũramathondekera ibada the whole lunch hour morning devotion you dedicate yourself thimũ ũtukũ ũkĩra mwana nĩ akire ona ĩkama we twarĩ nawe ngĩkanio nĩ ndagĩtarĩ kuoya thimũ
Na maga kora thondekete ya drum ngahia nginya kanyamå gaka nginya gå tå gå kå tie kwa igua nginya må thä nä andå matiå nä ngoragwo na watho wa gå tå na rä thimå ndagätarä akä njä atä rä kuma må thä na nä ho ndandaibatire thimå ciothe ngä citwara gwä secretary na maga kora thimå mwe må hunjia itå timwä te ndaiguaga na hunjia acirika cio na kanitha rä maga kora thimå rä nä mareka gwä ka å rä a ngai endaga no mareka gwä ka å rä a ngai endaga rä makauga må hunjia o ndarä na hinya ndaiguaga ngai Rä mucirika mwe ndirarekebicire anjire ni ndoka kanitha guku tondu ni njui Pastor Charles ndari na mwana no amuhoire akigia mwana ni njui uyu witagwo njemo no ricoco wao no guku ni njui nginya coco wao maturite matari mwana ukimahoera ni njui mundu witagwo mufia ndari maitho ukimahoera akiona nie ndoka guku to muhunjia witu ndari na hinya na ni ndari ndoreti ndiamwirire let me rectify you right now niä ndigå kwamå kä ra kanitha å yå wambe å coke kwä baba wanyu wa kä roho atä ndarä na hinya ndarä na hinya å ro ngä å ria wä hoke mwathani ndamwä ria atä rä rä by the way wä hoke mwathani is a living testimony and this man is going far ndamwä ria atä rä rä etu å guo atuaga wä hoke mwathani akorwo ciato niä tu å guo atuaga makagiana na ngai nä ndurirwo nä guoko makagiana na ngai nä mekire ona nginya rä rä agetä kä ra mwä to aigua na nsemo yegate hata wacha kuwa pasi hata siwezi taka kuwa bibi ya pastor I fear most na kikaro inega barodhi uko kama mimi sitaki kusikia mtu akiniambia hivyo ati nataka kuwa mshirika kukaa mshirika ni no njire mundu tondu ni ritana ni ndiarorire ungirani ahunjia makiria ngiri igiri marumirire mahoerwo marigwo gutirania ministry kire kira tumanjetherwo kuragwo ni ministry ti kindu kingi kire ndira hijackirwo ni ministry baruthi kire ndira herwo thumu ri ni ministry dina he thumu ni undu wa baba witu dine ko maundu na hindi yo tari maundu ini macio hindi itari kanitha-ini waikaraga na thayo tani hindi yo ndaruta wira wa borithi waina thayo tani hindi ndaruta wira wa borithi ndaikaraga uguo no njire ngai tari ndia cio mara makamakia haha ni guka studio ri njoke riu hote makiria ya hau umenye we muhunjia wonekana na muiritu kaba we urakorwo ni mundu wina iratu kaba we urakorwo ni mundu nginya guku nie ndonekana mundu ni baba njuru muhunjia ikara suspect hindi ciothe kwaura ndangiwa handu ena namba tondu uyu wa bishop guo kurora wega ni kiki iguru gatwikera ari rumu baba andu ere suspect thiini wa thi muhunjia na muici matura mehogete ni urore nie Dithemba ya kinya thia kuria na cokora haria ki globe niho thia ngagura migate tuikare ugu Dithemba 23 no nginya ngurire kanitha yothe ndimikire thiguku turie nyama na twike atia nigetha tondu kwina ciana cia ndigwa kwina atumia ndigwa ciana cia nguriai na ndawarikia kumeka wega ri no makauga crucify him Jesu akigutigira faruthi akwira atiriri faruthi kuho mutharaba waku agwika atia na Jesu agitiga tari kirumi mundu oyo the ukoya mutharaba wa kwambirwo acoke arore na thutha ucio timo atokire waigua Rose Dungerega my sister juzi ameambiwa na bishop wetu aamuliwe kuwa mhubiri akafaint ndia kuringika my brother mujura njiri arenda kuhingura kanitha ndamwira ekanyambe gutume kwa my brother akijai hitika kundu ngioya loud speaker ngioria my brother ngimwira mutu ona ndienda kumena my brother ngimwira man of God bwana asiwe amen nimeokoka Yesu ni bwana riu ministry kinyete ha anje nie my sister already augire kitengera ati konorio my little sister konorio Nancy ati ciana ciao itingiatwikire ahunjie my sister ni gwaugaga konorio ciana ciao itingiatwikire ahunjie so faruthi ha kirani urandindika kindu gitagwo discerning spirit nigetha mundu wa ngai uhote gukurana njemo cia mucukani no uhote kurwa mbara cia kiroho riu no nginya witikire mundu ainire rwimbo mukiruhura muno augire maguta marethi na marikia gwaitiririo mundu nari arutire haria mutendaga no korwo arutitwo ahunjia ngikohe ndu mekiragwo hinya ni ahunjie kana muini wothe uragera werũ-inĩ kana mundu wothe mwite onokorwo ni eroda wa kanitha ni eroda wa kanitha
umenye barothi we mutungatiri ungihikania na ndugeke uhiki ni ngoma theri ende wa kanitha angihikania njemo ni mafia irate yani uyu na mukamwikirira congratulations muthenya mwe ndakurithia atiriri okorwo no uririkane ke ngucuke haha nda kuriria ngikwira atiriri barothi ungikirwo ngo igwe atiriri ndahikania ndina mundu nyumba wanjirire atia ndinge kwariria we wanjirire ngikwira yangi ukijacio ni acio ngi no we pastor Ngaruiya we rora ritana ria tumorware na ria kiria ritana tu ria ritagwo ria andu ria charity warikia gwako na ritana ria charity okay ujira rio hujira kienda nikari no nginya mundu wa Ngai amenye ukona kindu gitagwo discerning spirit na kiria giguteithia ma ni kuihurio na roho mutheru tondu motari roho mutheru wa Ngai ni ukwiyuriria utari na roho mutheru wa Ngai umenye mucirika okaga barothi okaga kuri aringareciria we single we mutungatiri akora you look wa murega kana mukani ni agwetha kundu aguthi gugucuria aguthi gukwira akuga nginya no amwitetie mbeca cia kundu ujo ne nyendaga ni anyendaga ona ndathie kumira hoera kinjitie mbeca cia kundu diketi nyumba ngiri milioni ukakirigwo ka nyumba eno yari na higo no he mbeca ungigitie mundu urigwo nyumba ina higo kana wari ungu uranyita no nginya ukuwe mutwe waku wa kwambiru ndenda tuthome rugano rwa Paulo uyu thiini wa ibuku ria 2 Corinthians chapter 6 from verse 1 uthome 2 Corinthians chapter 6 from verse 1 nigetha mundu wa Ngai ugakirwo kauga atiriri he maundu agirire kumenya na gutaukwo nigetha mundu wa Ngai ukuwe mutwe waku wa kwambiru ukona kindu gitagwo discerning spirit. Corinthians, 1 Corinthians 2 Corinthians chapter 6 from verse 1. 2 Corinthians chapter 6 from verse 1. Ututhomere oguo nginya muhari wa excuse. Ututhomere ukahora utari na ihenya. Muhari wa 11. I have done theology but I refuse to be ordained. I feel I'm not yet mature enough spiritually. Dorcas Dendegwa. I have done theology but I refuse to be ordained. I feel I'm not yet mature enough spiritually. Better than akwira atiri uyu no wangeni arauga ati if you are called you have no option. Ni okuwe mutu waku wakwa arwetwo aragwa better ni akauga hallelujah mudharafa ni murito. I respect the spiritual authorities. Waja niishi kusupport the kingdom. God alisema atanibariki na mtumishi na ogopa sijui niishi single ama niombe hiyo prophecy ipite. Mundu wa Ngai niko no njurio thaici andu a Ngai namya uhoragwo bara itari ciaku urigwa waigiriro kiundu ukoria atirigi kai maundu maya njika ndi toro muinyi ure wa rwimbo raugire ati he ndeto ciaragia karigo ka he mundu ungi take although ni akorire kuri andu ingi meita Anthony Ngaruiya eno ndakonire hindi iyo ingi he muhunjungi ure eta Anthony Ngaruiya tajira 2 Corinthians 6 verse twambirie mwe uhoro wa tugi wa Ngai mwe hari wa igiri twambirie mwe hari wa imwe tondu turi aruti wira hamwe na Ngai ri tondu turi aruti wira hamwe na Ngai nitukumũringĩrĩria mũtikae kwamũkĩra wega wa Ngai o ũguo tũhũ nitukumũringĩrĩria mũtikae kwamũkĩra wega wa Ngai o ũguo tũhũ nĩgũkorwo ekuga atĩrĩrĩ akuga atĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ nĩndagũthikĩrĩirie naguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ nĩndagũteithĩrĩirie. Imagine ũguo nĩguo Ngai arakwĩra atĩ hĩndĩ ya gũkũririkana hĩndĩ arakũhe ũhoro wa past na hĩndĩ ĩyo nĩgũkua wakuaga na ndaririe no rauga hindi iyo ri ni ndaguthikiriirie na ni ndakũririkanire mwari ucio ungi mwari wa ithatu ithuĩ rĩ tutitumaga hagie na undu ungihinga mundu niguo tungata witu ndukonerwo mahitia ithuĩ tutikona undu tungikorwo ona undu wothe ungihinga mundu nigetha tungata witu ndukonekana mahitia. So that is a life of sacrifice. Na ungitura muturire wina kindu gitagwo discerning spirit. Aca ithuĩ turi ta ndungata cia Ngai nitwigathagĩrĩria maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria maũndũ maingĩ na gũkirĩrĩria mathĩna na moritũ na mĩtangĩko
na undu wa kuhurwo na kuohwo njera na kureherwo ngui na kuruta wira muritu na kurwo ni toro utuku na ng'aragu ningi ni undu wa gutura na uthingu na utauku na gukiririria na gutugana thiini wa roho mutheru na kugia na wendani utari no hinga ona kwaria uhoro wa ma na gukorwo turi hinya wa Ngai ni gukorwo tunyitete indo cia bara cia uthingu guoko-ini kwa urio na kwa umotho rimwe tuheagwo gitio na riria ringi tugaconorwo rimwe tugacukirwo maundu moru na ringi mega ningi ona turi andu ama tugatua maheni rimwe tugatuo ni tuikaine no riria ringi tugatuo ni tatutoikaine ningi tukahana ta turakua no turi o muoyo tuhuragwo o tuhuragwo no tutiuragwo ona tungionwo ta turi na kieha ithue tukoragwo tukenete hindi ciothe tuonekaga turi athini no ni tutuaga andu aingi itonga tutuagwo ta tutari kindu no indo ciothe ni citu tukinyerio hau ngwicio wina whole information nigitho ukahota gukurana njemo cia mucukani nigitho ukahota gukurana tiga na Rosi arauga ati mimi sitaki kuitwa no dia ti mundu yetaga ti mundu yetaga mundu wa Ngai na kile unabatarania ni ukurane njemo cia mucukani wambie menye bare ria turwaga faruthi tuhingore thiini wa Ephesians chapter 6 verse 10 nigitho menye bare iria turwaga ti cia mwiri na thakame hindi ugakinya kurwa bara cia mwiri na thakame no wambia gutemakinya hindi wambia kurwa bara cia kiroho na kimwiri faruthi ni murano na roho mutheru tuthomere Ephesians chapter 6 verse 10 uhoro wa kurigiriria ngumwira atiriri giagai na hinya thiini wa mwathani mukihotithagio ni uhoti wake munene muyohe indo ciothe cia Ngai cia bara niguo muhote gwitiria mawara ma mucukani nigukorwo kugiana gwitu ti gwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame no tugianaga na athani na mothamaki na mahinya ma guku thi no iri nduma ona mbuto cia maroho moru mari kuria iguru aroria faruthi umesoma wapi ya mbere tuthoma Akorintho 6 kurutia mwari wemwe Akorintho wa keri 2 Corinthians chapter 6 verse 1 riu athoma Efeso 6 kurutia mwari wa 10 ati ni tondu wa bara iria turwaga ti cia mwiri na thakame no turwaga bara cia kiroho kurwa na ki na mbuto cia rira-ini ta tuthomere ringi nigukorwo kugiana gwitu ni gwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame no tutigiana kwa gwitu ti gwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame no tugianaga na athani na mothamaki na mahinya ma guku thi no iri nduma ona mbuto cia maroho moru mari kuria iguru kugorwaga na indo icio ciothe mbuto njuru maroho ma kuria iguru na ni mundu wa Ngai urabatara gukona discerning spirit Biblia yatwira atiriri ni undu wa ucio ri giagai na hinya thiini wa mwathani nigetha mwihota gwithema ki njemo cia mucukani tondu ngoma hothagira kindu gitagwo schemes na niho nyambiri na gukwira atiriri ndukona ngoma okite na mubuto ndukona ngoma okite uguo ngoma hothagira andu uria faruthi Ngai ahothagira andu uguo niguo Ngai ahothagira ngoma hothagira ki andu kuwa aria magukuraga ngoro ti ngoma niki reke faruthi twarie ni uraigua ngoma agitharia aca ni uraigua ngoma akwirire the line of duty aca katwarie ma haya uraigua ngoma thecanite na kahiu uraigua ngoma agicambania uraigua ngoma agithukangi kanitha uraigua ngoma aripite mwana ni amaripanaga ni andu tareke thome ya Githweri tuthomere ya Githweri hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama bali ni juu ya falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho riu nigetha uhote gukurana mwanake ucio tureka deliverance kuria gwitu ri augire atiriri the sponsors maheaga iritu mbeca nigetha muiritu arute nda
So the power that compare 500,000 na the sacrifice of the womb, the schemes hila za mwovu shetani. Na kwa mundu angeye kindu kimwe urabatara ku understand. Na utaukwo ritana ria Ngai thini wa muturire waku. Sure. Furuthire kengwire, you cannot escape ritana ria Ngai. Saul aragerithi kura, Ngai aramwikira ngereco maitho. Ino ni brother arageri kura, kiria Ngai aramwikira kumwikira ngereco maitho. Ongira ndungata nyingi cia Ngai, andu aria neta mundu wa Ngai. Reke ngwire ni wega ku understand the schemes of the enemy. Na rikio ndakwira kuri andu menga no Ngai aramera mbere yanyu aria mwatigire no mugoka gwika ati no mugoka kuoya riu ngomagera gikuhingisha andu aingi nigithe mathiuka kuoya uhoro wa ministry ri makona magesha ba muturire uthia kuhunjio kerwo ngomaga kwira no ari kana uria wekire rugo rugo ngoma hothagira the schemes rekangia contract ukoerere rekangia ni to miaka iri no miaka iri imagine the devil make sure na ndio ni arameka atiriri muturire waku kwina igesha ironda cia muturire na nyo kaje ndaro tiro ugika interview ya igesha na ironda cia muturire to hando tureka that show igesha na ironda cia muturire ndio na nginya governor they are coming governor kahana rugano it was very painful andu makorania no yo akinyire haha ati na ndio ndenda kwira mundu wa Ngai wagirire kwamba kumenya bara iria turagati cia mwiri na thaka na ngwenda tuhumburirie thini wa Korintho wa 2:10 kurutia mwari wa igiri nigitha mundu wa Ngai ndukanahotwo mbara-ini ukona a discerning spirit na kiria giateithiri Saul kana uyu tureta Paul tondu ni igirirwo moko na akihurio na roho mutheru no gukumiriria utheri-ini roho mutheru no gukumiriria njira-ini ciothe roho mutheru no gugutaurira mundu no roho mutheru ni agukwariria no ni kana mwana kio retagwo Samige Kenu augire nginya kanitha witu amenyere thiri-ini wa kiroto na Ngai akimura nginya gitangera na ndu ndakwira he handu Ngai agukinyukagiria makinya nigetha mundu wa Ngai ohota gutorania riri ni ihoya ria ngoro yakwa Ngai witu arokohe discerning spirit Ngai witu akohe roho wa gukurana tondu mundu wa Ngai kiria kingi guteithia mana roho wa gukurana this world is so wild ritana ria Ngai ritiendaga itheru ritana ria Ngai ritiendaga mundu oguo na gutire mundu ungiurira ritana ria Ngai uraga ugakora wi elda watu ikelda Ngai agakwira abori he thogora haha ugacoka ugikora ukoraga ahunjia ingi ni mari history ndari Asha ndari wa praise muno Asha tondu Asha ni otunganaga na andu uthia kwira mundu athongathonge na ni mahitaniti na mutumia wake kana muthuri agakuria kangi ukakarinya ndikomenya kuria ngoikara utureinago you are being trained no korio na discerning spirit ohota gukurana njemo cia mucukani na ihoya ria kuhowa ino umuthi mano ihorio na roho mutheru tondu faruthi mundu angiihorio na roho mutheru na kuihorio na roho mutheru ti kuratha kana prophecy thini wa Korintho 2 Corinthians na 1 Corinthians chapter 13 yaragia ohoro wa kindu gitagwo iheo cia roho mutheru amwe makaheo kuratha na aria angi makaheo gutaura koguo icio ni iheo koguo kuihorio na roho mutheru mano ihorio ikurehaga riri umaini igakuhe kindu gitagwo discerning spirit ukambia gukurana ukambia kumenya haha Asha wathi gukoma ukaigwa umuthi no nginya njukire hoya utuku ukaigwa umuthi ndietira kesha umuthi ndietira mahoya maya he undu ukaga thini wa ngoro yaku ukage na discerning spirit he andu ugaga guko ndikuria no gakira na thamiri igakwira na ukaigwa pana he kundu na he kundu itendaga guthie mukini force athi ngigirio kuingira la kabaria matigirwo ni thamiri yakwa ni ndagangana uria ndaganganire kuona passport iyo ri ni ndaiguithikaga ihinda tiki nyu ngĩtĩkĩrio ngĩre mbũnda ya Ethiopia na ya Ngaruiya na ya Egypt gũkũ ngĩgĩrwo ona kũrĩa itũra rĩrĩa ndamwĩrĩire nĩ muoyo ũhoro ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ kũrĩa andũ magereire maũndũ maritũ kũrĩa andũ magereire ruo-inĩ runene kũrĩa andũ magereire ironda-inĩ nyingĩ kũrĩa andũ magereire kĩeha-inĩ barothi no matirĩ makũra nĩkĩ Ngai arenda
Okay, tuthomere yo tiga tuthomere yo irario bara cia kiroho ni maguthoma tuthomere tu James Jakubu imwe kurutia muhari wa igiri Jakubu imwe muhari wa igiri nigetha mundu wa Ngai utige kurwo ni hinya nigetha mundu wa Ngai uyurinyo ni roho mutheru akoe kindu gitagwo discerning spirit ti biashara yothe wagirire kuiga tandu andu ni maraiga ti maundu wagirire gwika tandu andu angi ni mareka Ario na aria ithe witu riria riothe mwakorwo na magerio ma mithemba miingiri tuagai ati uguo ni gikeno githe barothi no ngitua gikeno hindi aragerio hindi arakorwo ni mundu haha ngeti-ini ri na akauga ati we Ngai anengerio ni Jesu ri na aria angiri magerio emuhunjia nyendete muno wetagwo Pastor Han na Pastor Han tumite nake kuraihu muno no Pastor Han ni twatungania nawe nake riri haria Quickmart amurika Pastor Han ale pare dead one wale pare dead one 2020 it was year 2020 na Pastor Han ri tumetoka naye bari sana na tumelipa gharama tutwathia fasting ngithaka Ngai na Pastor Han wherever you are Ngai witu akorathime mutumia ucio tumite nake kora ndungate ya Ngai bara ikaneneha here ngidamerite ndikuhunjia ringi hindio kwari kuritu Ngai Pastor Han Ngai akorathime uririkane twari githomoro rie na hindio ni shati ndahetwo arika shati heanaga shati yaritwo ni mbia kuma na ha thutha ngiheo igoti ni brother Gathumbi akihe thuti na Gathumbi Ngai akorathime muno no ni anjitirie thuti iyo twi githomo-ini Ranyita na twikuria ruri haria ruri thoko ndika Pastor Han aheire shuka wake ndeigire niwe mutumia Reverend Edward tumetoka bari na mushirika witu muno guku ni mushirika wa guku na Pastor Han ndacokera ringi Ngai wa muoyo arokorathima wana nyumiriria njiguite nginya ndigutungata ringi hana undakwira Biblia uga twai ni gikeno riria mukugerio kiria kingigutuma ukene magerio-ini ni discerning spirit ni roho wa Ngai turekeria hau nigetha tutirie aria baba ndugu zangu hesabuni ya kuwa ni furaha tupu ukiangukia katika majaribu mbalimbali tondu ni moya ati kugerio kwa witikio wanyu kurehaga gukiririria imagine nigetha ugie na gukiririria no nginya ugerio na kiria kingituma umenye magerio maya marakurehe ritana-ini ria Ngai marakuhe ukomiriria andu angi maroka gugwikira hinya ni tondu wa andu angi mana ukorirwo na roho mutheru wa Ngai barothi no kona discerning spirit akiko Ngai akurehagira ndwari ume Kigosho FM Bwana okay sifa sana na mejina kirota ici ikuitwo stay ya iguru na ngongo yani mundu urakuona ngongo ukaigirio Prado ukatwaro thibitari ukaumio na ambulance okay urute mbeca ciene ndugakiregana mbia ciene mundu uragikuo thina mbeca ciene brother wewe ni ako mathuna kana huthire mbeca citu na ndwari no riri thini wa undu-ini ucio wothe ri ni ho Ngai akritaga ati ni gukauma ngoro ya hospitality kiria kia guteithirie kana kingi guteithia urugame ni kindu gitagwo discerning spirit neo urafatara mundu wa Ngai angikuhe kindu urafatara mundu wa baba murata wakwa murata wa mwathani mano ihorio na roho mutheru no yo ngihota guguteithia gukurana njemo na mawara ma mucukani furuthi utari muihurie na roho mutheru ndungihota gukurana njemo cia mucukani rekio Biblia yakwira aria baba twai ni gikeno ria mukugerio gutire Bible ngirandikika nino ni ukaheaga andu ndathire ngaf ngituika kiboi ngihikio njera na ni Ngai unginyetie hadi akwirire ko ni ukarutaga wiro kauga ni koni twathire nao ngaf magikwira kuria no Ngai witu ni arugamire nani na ni mundu wa Ngai ndaguthaitha nigetha Ngai aguteithie na arwe bara ciaku ciothe no nginya kona kindu gitagwo discerning spirit na discerning spirit ni Ngai umiheanaga ni wahaire so discerning spirit ri ihana atia
Arothi ndranjira. Hey. Uko guthokete yo. Nego kita na maguri wa gwitu ake. Ndiko guthokete yo. This is up. Time is up. Kindly. Ndaigua mundu wange no ndahiga Biblia. Eno wega gutia matha. Na ndagicokia ngatho. No njire mundu wa Ngai. Ngai aroko ihuri na roho mutheru. Ni roho mutheru tu ungihota guguteithia. Uhote gucema gwitiria njemo cia mucukani. Naigua Sarah Kimani. Farothi and Apostle, you have really encouraged me as a pastor's wife. Wow. Oh yeah. God bless you so much. God bless you so much, Sarah Kimani. Kuria hujia meguthikagiriria still. I'm sure ucio ni mutumia mutungatiri. Ndio kuria tungatiri meguthikagiriria. Yeah. Sometimes ni mabatara kihunjio take. Aria baba weta na ne bara watangatha. Mathomera kiugo kia mwico kireto itumita national anthem. Mathomera kiu tuhinge. Kireko. Thĩinĩ wa John chapter 15:18. Andĩkeona nginya ndahinga yakwa. Wa mathomera yo tuhinge chapter. Umatige na kiugo kiu. Kahana tari ihoya andu a Ngai mohote gukuurana na kumenya. John chapter 15 from verse 18. 15:18. Andu athi magi muthura menyai ati nie mambire guthura korwo muria guku thi andu athi no mamwende ta muri ao no riri inyue mutiria guku thi no nindimuthurite kuma kuri andu athi nikio andu athi mamuthuire Ririkanai uhoro uria ndamurire atiri gutire ndungata nene gukira mumiathi angikorwo nie ni manyaririre ona inyue ni makamunyarira angikorwo ni mathikiire urutani wakwa ona wanyu ni makawathikira nao makamwika uguo ni undu wa ritwa riakwa ni gukorwo matioi uria wandumire makinyerio hau kiugo tutirataura ungiri wa thino ingikwenda ta wa thino no tondu nduri wa thino no nginya thino ikunyarare eke tuhoe na Ngai wa mwara kimurathima tutungane rucio deliverance na Friday kesha na Sunday service mundu wa Ngai aroko ihoria na roho mutheru reke tuhoe muthamaki wa riri ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakwambarari ni tondu wa wihokeku waku no nene no tauku wa ritwa riaku gaturumeka uthingu inde ni ikinyu Jehova uhinduke nigetha rwe mbara citu nigetha rwirire andu aku mutura muoyo gaturumeka uthingu aya moritwo ni hinya tondu Ngai ni maumagarire gwetha uboco wa umuthenya na magithi gwetha wagiriru wa muturire angi mari na ritana riaku Jehova na ndikyo angi magereire mbara nditu amwe ni atungatiri amwe ni atumia atungatiri amwe ni athuri a kanitha aria angi ni aria maroraga maundu ma kanitha muthamaki wa riri Jehova twarasta no akiuragwo na mahiga nyuguto mutura muoyo tondu wa gutungata na gutwika aca wa kanitha wa Petro muthamaki wa riri koguo ritana riaku Jehova rirabatara roho waku mutheru ndahoera andu aya aku Jehova maiyurie na roho waku mutheru ndahoera andu aya aku Baba maiyurie na hinya wa roho mutheru ndahoera andu aya aku Jehova maiyurie na hoti wa ritwa riaku ndamahora discerning spirit sharabaganda rababoze sharabaganda rababozai sharabaganda rababozai sharabaganda yakarabaganda riba nejwe ko igoro ciuritwo ni hinya ni kwirgarotete kirigiriro ni kuria hunjia makinyete muthia ni kuria atumia hunjia makinyete muthia ni kuria andu a kanitha makinyete muthia gaturumeka uthingu muthamaki wa riri reke ritwa riaku rionekana iguru riao Jehova ta uria Daudi akwirire thiini wa thaburi muthamaki hinduka Jehova urwere andu aku Jehova mwathani ta uria uturaga muoyo
ukorũĩrĩre ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya, ũkomarũĩrĩre Mwathani aya wĩtĩte na rĩtana rĩaku na makaga gũtaũkwo. Ndamahoera discerning spirit, ndamahoera discerning spirit, ndamahoera discerning spirit. Nĩ kũrĩa andũ mena opposition nene, kũrĩa marutaga mawĩra, kũrĩa maikaraga ona makanitha-inĩ na maũndũ-inĩ mao, no Jehova nĩ rĩtana rĩaku rĩgĩthundũka na rĩgĩtema njĩra. Isaia Mwathani 48 kũrutia mweri wa 10 ũkiuga nĩ wĩtaga ndungata ciaku ũgacoka ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa ũrĩa mwaki Mwathani nĩgetha matikanagane riri nawe. Jehova nĩ njũĩ kũrĩa andũ ndĩrarĩrio mũthĩ me mwaki-inĩ nĩgetha hĩndĩ ũramaruga. Ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu makinyĩrie tha ciaku mahe gũtaũkwo. Aingĩ nĩ ahĩngĩku Mwathani, angĩ nĩ matigire gũgũtungata ũrĩa magũtungataga, aingĩ Jehova nĩ matigire kũhoya ũrĩa mahoyaga, aingĩ nĩ matigire gũkũmathia ũrĩa makũmathagia. Ndamũkũhoera Jehova. Daudi agĩkũrĩrĩra thĩinĩ wa Psalms 51 agĩkwĩra, O Lord, restore the steadfast love, na ũnjihũrie na rũhonge mwerũ. Mwathani rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa hamwe na thikĩrĩria itu na rĩothe twĩ gũkũ studio, tũgĩrũhĩrie hinya na ũcokie ngwatanĩro yaku Jehova ta kĩambĩrĩria. Nĩ twagũtiga na twagũcokeria ngatho. Thiĩ na mbere kũririkana arĩa arwaru, ririkana arĩa mena maũndũ maritũ, nĩ ũgeragĩria andũ ruo-inĩ nĩgetha ũmatue, nĩ ũgeragĩria andũ kĩeha-inĩ nĩgetha ũmathondeke, nĩ ũgeragĩria andũ ndwari-inĩ nĩgetha ũmateithie makona kĩheo kĩa ũhonania na matikanarĩhia andũ mbia na matikanetĩĩ. O harĩa mũndũ arĩ process-inĩ Jehova, ndagũthaitha Jehova ndarekereria ũtugi waku. Paulo ũkĩmwĩra ũtugi waku nĩ ũmũigaine. Hĩndĩ akũrĩrĩire agĩkwĩra na mũigua waku makwĩ ngoma, na mũigua ũyũ nĩ ehingĩte thikũ ithatũ ũtukũ na mũthenya. Jehova wamwĩrire nĩ ũĩ, no ũkĩmwĩra ndũkũmwehereria mũigua ũcio, kĩrĩa ũkũmũikũrũkĩria nĩ ũtugi waku Ngai. Ndahoera andũ aya aku ũmahe ũtugi, ũmakinyĩrie ũtugi waku, na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩthirwo nĩ kĩeha, ĩthirwo nĩ maithori, ĩthirwo nĩ ruo, na macoke gũkenerera na kũgĩa na gĩtũmi gĩa gũgũkenerera Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No waheire kiugo gĩkĩ last year mweri wa 10 na wa 11 na December, na angĩkorwo ngĩra andũ aku gũtirĩ mwaka andũ magũtukanĩrwo ta mwaka wa 2024, no nĩ ndagũthaitha mbeũ yaku ndĩkuaga na mbeũ yaku ndĩgũthira, nĩ gwĩtiria ihuhũkanio cia mwaka wa 2024 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. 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 Well, thank you so much. Amen. Ngai witũ aromũteithia mũgĩe na roho wa gũkũrana. Nĩ tondũ nĩ ũkũmũteithia. Na thank you kũrĩ inyuĩ mũkwandĩkaga. Na he rwĩmbo ndaririkana rũinĩte tũmenagwo tũtirĩagwo gũkũ thĩ. Elizabeth Nyambe. Tũmenagwo tondũ tũtirĩa gũkũ thĩ, tũngĩrĩa kuo no matwende mũno ma ririkana anyway. noguo Jesu wathĩnirio. Ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ, ona ndona ũrĩa ũkũithagia ndarĩ ho, mbara nĩ gũkinya mũthia, nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Mũndũ wangenia na rĩrĩ arĩkia na kuga atĩ message nguonete ũtanahoya we esawa na arenda kũhikio nĩ mũhunjia ndiĩ kũrĩa hathi nĩ ngũmĩonete ndagwo Magi. Rĩu rĩ tũkwamba gũikĩria, but before tũikĩirie namba ĩ hau screen-inĩ yaku we ũkwenda kũruta offering ĩrutagwo nĩ mwĩyenderi. Koguo ĩkorwo nĩ kwenda kũruta offering 0710 180 200 ĩ hau screen-inĩ yaku, go ahead and do that, na Ngai nĩ gũkũrathima. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria twĩna mũgeni na nĩgetha tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. So sir, God bless you. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ngaruiya, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate.
From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Wow, twacokereria o ringi. Thank you so much nĩ gũikara hau. Thank you muno kina Estamai na Magi Muigai. Magi Muigai no gakenda kũhikio nĩ mũhunjia. Yes. And it is good. It is good. Nakumbuka. Nĩ kĩrathimo mũno. Yes. Thank you. No ahikio mũhunjia amenyage ageni nĩ ingĩ gũkĩra ciana ciake. No nginya wĩharĩrie. Ũkiraga na mũciĩ wa mũhunjia ndwagaga irio ũguo na gũtarĩ ũndũ ireka. Na kwa mũhunjia mũrango ti gwake. Akorwo ahingũrĩte mũrango wothe. Andũ mokaga kũu wothe. Ũkiraga ũkaigua family fulani yaingĩra, athuri a kanitha ta 20 nĩ maingĩra. Na nĩ maingĩra mambagia gũthuthuria kuma mũrango ũrĩa ũikaraga. So rĩu Magi, karibu sana katika ministry. Na menya nĩ machabuaga mũtumia mũhunjia. Mũtumia ũcio ndai na ngoro njega ta mũhunjia. Atumia othe ahunjia nĩ ngoma, metagwo ngoma. Mũhunjia itu kuma ingia atumia kau. No maũndũ maka mambiri kũhĩngĩcana. Oka kanitha akenete ũmũthĩ ũyũ ũrĩ mũmuonaga atĩ makĩaria. Ũguo no wĩtĩkĩre maũndũ mangĩ na mangĩ. Maũndũ mangĩ you must accept. No nginya wĩtĩkĩre andũ gũkinyanga mũtwe. No nginya wĩtĩkĩre gũkua mĩrigo ya andũ. No nginya wĩtĩkĩre kũrumwo, gũcambio, kũigĩrĩra igenyo, kũraragĩra na ti tondũ ndũrĩ irio. Na ũkamenyaga nyũmba ciaku nĩ 5 kũndũ ũngĩkoma. Kanitha-inĩ, barabara. Andũ ngari thirathira maguta barabara. Borithi. Na kũguo ũngĩ guothe. So you must admit that. But nĩ kũndũ kwega ũngĩhikĩra mũhunjia na ũngĩtuĩka mũtungatĩri. Tondũ rĩtana rĩa Ngai. Ona ũngĩkaigua andũ matiroka kanitha maita mana, magwĩte reverend barothi kana pastor barothi kana kĩ. Ciugo icio itiũragĩra. Mũthenya ũmwe. Ũma nĩ atĩ no ikahinga. Kamũire hinge tũko twagĩrwo. Rĩu tukire haha na karibu sana Mr. Maina. Thank you muno barothi. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na ũru na ndakena nĩ kũmuona mwĩna Pastor Ngaruiya. Na nginya nĩ gwĩcokeria show ya mwaka ũyũ. Ĩni. Haya. Tuonanaga na kũu Jerumu na tuonana ile show-inĩ haha. No tuonana mwaka ũyũ we. Ori turai nawe haha nja na mũhunjia. Nĩ mwaka ũyũ? Ĩrĩa tũraiganya mũthimũ-inĩ. Sawa. Ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtũhe mĩhũmũ na gũtũkinyia nginya hau tũgĩkinyĩte. Mũhunjia no wega nĩ gũtarĩria ndamĩkĩre tuma barothi aigue kiugo mũhunjia akarũgama akauga ndekwenda ũhoro ũcio. No ndikĩrĩ na ũru, Ngai nĩ mwega. Arĩ othe mũroragia kaĩ thiĩte kũmũkinyandĩkagĩra message atĩ anga nĩ njũrĩte, anga mũtiranyona. I'm back. Yes. I'm back. Yes. That's good. Nĩthiĩ tũrĩ haha. Na Ngai akĩkoretwo arĩ o mwĩhokeku kuma itigana. Thank you. Na tũgagĩkena nĩ gwĩcokereria. Niĩ ndiakena gũka show ithaa rĩrĩ. Ĩni.
Okay. Ndiye gitindo pirikapiri koguo. Handarekirie ri. No ti njega tondu kuri andu maracererwo bado. Riu muda he freedom makoimagara. Muda ucero ucio ya ihinda riri ri. Riu ucio Nireka atira he mundu freedom ugatinda hango. Mathaa kirora ri. Ekumona ta mema ingĩ ri. Reke ngwire ko tugugaire ya kiroko ni uguthi ndikima virabu. Tondu ndathire cuguri na kuu uguo. No haria ndirarikirie ri. Ngakora ni cio irambiriria ngiuga mwathani ni unyendete. Uratuma ugathiu no gathiu no gathiu na maundu mothe makoma. Riu mundu ucio ithaa riri. Riu hau ni tukubata turore muno. Right. Gits ni thati na uru na ndikiuka kuria waima kuhana atia. Ni kura ndauma na kwa ndatinda ni kwega mara ndio the ni njega na Ngai ni atwendethera ni atumenyereire na tugacokia ngatho muno ndora kinyendeirie guo he kanyamu urahariria nginya ndirarigwo riu umutho wajikirie ga video ndarigwo barathi guthiaga atiriri taru hindi andu maronaga ringi itariho njagite kidogo ri no mame kurigwo hanini kurathiete muno no reke ngwire kiria gikoretwo kindia kiongo makiria maria mangi mothe ni taito cia dominion icio ni citumite ngoro ngiaga toro tone ndirenda ku make sure nda deliver hega process igakorwo gaithie kahoro uguo na ni kahinda gako ukigeria kwanira uko kuria guothe kurarega kuhikuka kahinda gako ukigeria kwanira uko nigetha ndigire taito cia dominion andu othe ni magia nacio na Ngai witu ni mwega ni tondu kuria guothe kurakwamite ri riu ni kuhingukite koguo no ndeko yothe tungira andu taito cia nyuru cietari cia dominion so far so good ono muthe ndimandikire ka message ndamera Ngai ni mwega tondu finally no tugucinyita no process yo irathi na mbere na ningi ndirakorwo ningi tukihariria horo wa project ni we barothi hena kiugo kimwe ndaugire na ngirira andu haha ndikendia mugunda nigetha ndikenie no ndendagia mugunda uri to tungata koguo ni kuga kiria ndenderia andu ona ni no ngure na ndamenderia ngoro yakwa gatigwo ingenu thutha wa kumenya ati kiria ndamahe ona moka ni magacoka ngana ngoro ciao he kiria ndirakoretwo ngitha na Ngai ni mwega tondu ni nyonete Niko ndaga gutumira ka video ga coming soon riu kau ndauga gutumira wambe ukarore ugathikiririe na nigetha twikinye kinya riu ringi ri maundu makome mega wow that's good nigukonete na ndeciria gufondera producer no ndoiga ndiguga forward gatikabe ku forward wo to no tene na no tugithiete wega na ndare kinya kura mwana wa Diani thiku ici muje ni jumagarite wow ndarare nginya kure mwena wa Diani South Coast kuna ku ndirare okuo o gwetha wagiriru na ndurega ngwire wana mundu wa Ngai ndoragira wana mundu wa Ngai ndoragira koguo maundu maingi maria mekuo koguo kumwa Nairobi nginya Mombasa no igwa toingira kundu o guothe mwana kera utagathaga kauga kuma kwa nginya ku kuma ngengecaini kuma riri kuma gacagi ka mioro bas riu ku gacagi ka mioro wiguaga ri nie ni thiete guothe gucia muje ogro nyokuona coming soon ndagari gututishira na graphics ida rigora murutire ku kambuni no ni nene kambuni no ri no ni ngiage tutunya wira Bada ungefata wira graphics no tumane gwakwa. Nyo kana rutulo wega muno. Kumufutithia. Na nona ndina iPad ni gukira yanyu. Riu ri maundu ma mothe ri ni wagereru wa Ngai na turehoka Ngai maundu mothe meguthi na mbere wega. Koguo ona mwana tukirete oguo he maundu maria mararugwo riko. Negwa. Na nituthiete kundu kuingi muno na mwako ureke ngwire tuyetete wega mwako tukirite yes ni mwagukira ni kwega tau ni ndiramenya undu mwe baruthi haria turiringira ngengere oguo iriko reka gurundaithia gukura iriko reka ure wira gwatea in fact tureka back to back first half iriko go back to back twakuri ukwenda ku no rikana hena project icio ciriko very prime mwikare oro gwe tukumwe ro thinya nda hakuhe na iria ni turoka ro thinya nda hakuhe na set na mucie munene akakenyera na no thaici mucie munene to nginya ko we Nairobi bas ni turoka na mucie munene wako ha Northern City na Konza City City ni nyingi ira ko thaici na ndio kana mwigite Konza City ni mwirigite ni njutagiriria Facebook ugicoka thiini wa YouTube ri urore
nyamure reketwo ya kwedo 3 weeks ago ya 2024 ri you be surprised ni juthagiriria tondu ni nyenda kurimira andu akwa you be surprised ni ni kumakarira makire ndarigwa atiriri kai bururi urakona riti hana atia kai sitini urakona riti iriku hindi arigwa andu makiwa ni bururi ugekura ri matimenya ni kimaroiga no statement mahuthagira by the way andu dominion you people you are lucky ni no ndemeri oguo andu dominion inywe ngai nyamwendete na guthii na mbere na kumwenda makiria na arĩa mokĩte magathie dominion nĩ ona twakinya kumatwara ri they have that testimony they have that testimony ngekwire tukiaria cia mĩgũnda ri kuria gũkũ marona maũndũ mao ati Farodhi husemi kitu juu ya hiyo simu okay when you were away ndungata ya Ngai ĩrokire ratũhetũka ithuothe ina S24 tũrahetũkirwo guo kwa rĩu rĩ tũratigirwo na tũnyamũ tũhana thimũ na wakai ni atwiraga hai ni atwiraga by the way ngegwire ni na ndirari ria ndamionire ni na ndiraria riu kinyera ikana metha igota ta iPad citu mungera ni kiugo andu maayo kiugo kia Ngai ri cia thimu cia umako no no hatari kugura thimu riri ine tutiratwaranaga wega riu nona ngira njuire na thimu ile no nginya itwarane na thimu ngira njuire no yaho itina na thimu no nginya itwarane no hindi mwe tene ni ngakwira uria gwathire getha thimu ni guru but it is not easy by the way no nyene S24 ile ingiria Kenya tamaka araingiraniria nacio no menye ciingira February na aingira ni nacio andu aria Ngai endete gukuriga muhunjira asti akiuga ciraingira February S24 yeah ndekiri oguo he hau ndirakuguthuka Gana na sasa tondu kuhingura debate ege hiyo tugakwa kwa commission ra misire acha ya kana thikiriria hau ndirakuguthuka riu araka thini cia kuguthuka na mihariririe ri ugathi kuingira mwena uyu ungirahetukira haha oguo ri no wambie kuria matigiti marega na maundu maingi muno mbeca cionka hakuhi ngiye magana ta mana oguo ugacoka ugathi ukirwa atiriri we are sorry ine no na borithi riri ikuyagira guoko uguo ucoke mwena uriku ukoera guoko ugacoke mwena uyu ukeyuria atiriri niki giko njikite ino ni thimu niguo irangia ugathi nduka-ini ukamera nengerai kwina sta go ndiraigua ndeto icio etoro ndokirite imena wa muyu tondu inyu batiukirite hoye ndio gweronekire ni ciana cia Ngai ni ciana cia Ngai nikuhiukirwo imwe ndina kurwokia wega nikuhiukirwo ni ugaga mathabu kaigua atiriri niki mutikare riri version yake ya kuhiukirwo na maundu macio mangi mothe riu tuhana uguo riu thini wa rumu gutite kino handu riu gutite mundu raturana tekino mundu tekino guku no ga producer producer no Samsung no ga assistant producer tekino riu ri koguo tuga atiriri he kindu kirathagathagwo kiriko yes na tike nini na tike mwe yes na riu kwanja tungioka turugurie back to back kuringana na strategy ya mwaka uyu sure na nä tondå nä njå andå arä mendaga indo prime niä ngå mwä ra må ikare mwä yoni tondå nä njå nä mwendaga indo prime må ikare mwä yoni niä å guo noguo ngå mwä ra no må menyage atä he kä ndå kä riko na ngwä ciria nä prime å kä ra kä rä a gä å gå tårakorwo nakä nayo mbei to guo ona mbei noguo he maundu makoretwo magikika behind the scene andu matekumenya ona kuria konza na kuria kungi andu makirite maundu marathii na bururi uratengera ihenya na retire iguru muno thiro ni murokirie muthenya umwe murakora president mari wada makireithia na mwamutigite state house mwamutigite nyayo mahoya-ini mugiukira Uganda mena ni kwaju mena Museveni na makireithia ng'ombe uguo iyo nä tia maundu na mathi macenjetie ati murokerie ndore rauma wathite bae iroka nginya wani bote thiri uguo niguo kuhana uguo noguo gokira
ukore andu ni matigi ukore kwanza ni rahingũrirwo uguo no guo gokira ukore ginya ni utigirwo no andu magirirwo we watigwo hindi ya kiria hindi na investors day mundu acio hindi ya investors day na nikio twera andu magokira tene twatũrĩke tuya mutũrĩ ithuothe tutira utira mundu ona ate ona bei ni prime mugunda prime na bei prime no nawe waigua ni mugunda prime na bei prime ukamenya utonga uria waiga hau miaka iri na twiroka ona ti thatu ni kindu kiria gitaheanagirwo ihinda iraya ria kuriha naigua kindu kiria gitaheanagirwo ihinda iraya ria kuriha ona gi prime na ni muhunjia ni ngwenda ngwethi ni ngwenda gutwara just a free ride ngutware konza tuthirukage konza thiini wambe wone maundu ria mathite na mbere mwambe muone cipo waitora cipo tini riu ndi memba cipo no muonie kona wana kumaririkana ndi DCC ndi munene waku muonie kona ngakwira haha ino ni recreation center ngoima hau ngagutwara hangi ngakwira ino ri ino ni etago all in one services icio cia thirikari gakoragwo kuu ihana international conference center ngoima hau ngagutwara kungi ngakwira ino ri nikuo ambulance icio igakoragwo thima mwaki borithi kundu kumwe tu we gwike ngoima hau ngagutwara mwana wa mathibitari mwana ugakoragwo thibitari theri mwana uria ungi ni wa nyamu theri tondu na nyamu ni gukorwo ci inclusive ngakuonia ati thitima kuitigeraga riera-ini igeraga underground gutire kiboi riera iguru nginya ya CCTV ngakuonia ino ni bara ya nduthi na mithikiri ino ni ya andu ya guthie maguru ino ni ya mugithi na ino ni ya ngari oku konza kuri Kenya ni Kenya ni kurikana hindi mwa wi safari park ukira mundu ati sasa equivalent to Dubai akaba kwa by the mundu adorire kwa kiri gwatini kayo waguruka no thikiriria ciugo icio to nijone no twacema ndega muririkania he ciugo ndagire twi handu safari park ukindora muno no githeka na ndina magithie konza ni akambia kuona kira ndagwetaga tondu ko tandagwetire nowe akirigwo ni kindagweta muthenya mone twe mutwara inde twaraga andu tuli mutwara oro kuo riu kanona mbere atwaritwo ri ero ingira YouTube ambe one arikane mundu ugira ciugo icio handu aya riu koguo wikare haha ihinda rinyiheire wiki imwe tuko twego surprise na kindu twamba guguthagathagaga tondu he maundu mahotara mukamba gu prepare psychologically mukehariria ngai amuhe indo tondu kiria turaigiria metha-ini uguo ida kushtua mutashanga he handu ugaga atiriri barothi riu ri murenda ndugamie mwako kana riri riu ndirikite kuri heri angi ukwenda atia riu ha he andu magaita maithori monete ekeneano no tabaka macio mothe ni juga no ngai gutuiguira tha na gutwenda tungikiuga ati ungeithui tondu na mbeca ciaku ire wina citingi kuhe kindu kiega that's true it's not a guarantee no ngai akuiguira tha ri ugathiruruka uguo akwe kindu kirura aramenya wanengera andu ake ona one megukena yes riu kurikiria hau no nwega kuririkania andu a Dominion any time from now maundu mahota uko makiagira kugwe kone utigetie ka balance please riha joke njiri andu Bethlehem City tukiuma Dominion you are next kugwe kone utigetie tumarupurupu kuria make sure no ekatia na mundu ungikorwo wahetukirirwo ni Bethlehem City ndingiaga tufuroti tuiga no na tui Bethlehem City ikono wahetukirirwo ni Bethlehem City ndingiaga koguo andu ya twendirie kule Bethlehem City Malindi kuri andu moya nginya 10 riu koguo ni tuthia twakiaria na tugakiona handu hanini ringi ukona mundu akona ta ikurituhirwo koguo ndingiaga kindu kule thini wa Bethlehem City tufuroti tunini koguo kohe hihi ti mundu wothe by the way ikono wahetukirirwo ni Bethlehem City kana ni wendaga kuongerera nyona kando icio ni citu nawe unyone kando nigetha ngwira kana ni ukuona kanyamu hau no ndugakini cia Queen Esther icio tukambe kwendia cia Queen Esther icio wambe tigana cio ro uguo
ni agũbatara kũgĩa na roho wa he ciugo wagwatire hĩndĩ ĩmwe akenyita akĩnjũria mwena ũyũ ũngĩ atĩ njiguire Barũthi arauga buroti ciakwa nĩ kĩciaka ni agũbatara kũgĩa na roho wa discernment kwinasta ũkũrane mahinda ũkũrane kĩ sorry andũ Ngai twĩna kahoma ndĩraheirwo no nĩ gũthira karathira niĩ ndirarĩ Warotera gũkatĩrĩra kahoma no wari ũhoro wa homa niĩ ndirarĩ ũraheanire homa ĩyo andĩ gatagatĩ kanyu no niĩ ndĩngĩnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona no discernment nĩ gũteithia harĩ koguo twarĩ ũhoro wa spirit of discernment kwinesta menya spirit of discernment ndiendaga spirit of delay stikaranagia by the way haya kiu nĩ kĩhunjio kĩngĩ spirit of discernment itikanagia na spirit of delay na stagnation na procrastination hallelujah kwinesta ohunjĩirio ũcio ati Barũthi wachana na mimi no nĩkĩ tondũ kĩrĩa tũraigĩrĩra metha igũrũ rĩu ningĩ gĩtigakorwo na bargaining power wa moyo tiga gwambia kũria oba tũtakĩanĩrĩire moyo tulia horero ro wa hale tumana kwa buda ugatumana safari park rĩu by the way thikĩrĩria kwa buda na kwanyu na kĩna wa moyo ni mwaka ũyũ wakule panari nari panari by the way wow yaina mwari wa ithe witũ wĩtagwo Florence nĩ arokĩte akorwo kũrĩa Germany okay yes rĩu niĩ ndamwĩra nguga nĩ mũtumia mũkũrũ ngĩkora mũirĩtu mũnini ũnoni twĩkĩtwo nake mbica Facebook ngira andũ no mũmenye tu wa Nyambura hena Nyambura rĩu ndathi angĩcaragia mũtumia mũmwe wa rika rĩa 67 anjũria atĩrĩrĩ ndĩronete wĩra Facebook no ndĩronete ndĩrona mahonjagira harĩa mũrango-inĩ na kĩratũ gĩa safari ũcio ndĩramuonire na he mũirĩtu ũngĩ we na ũkũrũ ito kĩrĩa ihunja hururu ũcio wa Nyambura ende ũgorokĩte ti ũcio kwĩna ũngĩ nĩ ũcio wa utawala no rai na Sahara wa utawala menya hena ũngĩ hena rĩrĩ muona ũyũ nĩ abatara rũirigo nĩ wabatara rũirigo by the way what you have said nĩ abatara rũirigo tondũ tarĩu ũcio mwarugaga atĩrĩrĩ niĩ Barũthi njiguaga ũkĩaria nyina inaga ũguo auga nyina inaga ũguo ndĩgwa Barũthi akĩaria we nĩ ũrabatara rũirigo we nĩ ũra exaggerate ũcio nĩ ũhoro ũrĩ in the public domain nĩ ũhoro ũcio ũrecita rĩu korwo nĩ ũrokĩte ona nĩ ngĩrakire atĩ tikaigua rwa Nyambura nĩ ũkwĩra ta nyonia ũcio ta nyonia rĩu no wethirie ũngĩ wĩkĩra ũndũ ũngĩronania wonania ũngĩ igwe kwinesta mbara ti hata sitanunua Terrazzo kwinesta nĩ tũkwendete mũno nĩkĩo tũrũaga mbara mwena mũndũ wĩtwo wa mũyũ na no ngĩtagwo Phyllis Kĩari rĩu rĩ reke tũkinyie hau kĩrĩa gwĩka hena ũndũ wothe ũngĩbatara wĩgiĩ site citũ ciothe twĩna Mr. Maina na ũmũhũre kũhĩtũkĩra 0720203721 mũkana wa mbere ngũheana ndũkambe kũũria ũhoro ũndũ ũcio twarĩ tũtaigĩrĩire metha igũrũ ũweterere eteroro ũguo ndũkaũrie tondũ hata wahota kwambia gwĩtia offer tũraũrekereria so 0720203721 kana yakwa 0798008008 anytime from now na Barũthi na reke ndĩmere atĩrĩrĩ nona mũndũ wothe ũgĩkorwo na balance ka dominion yes it's high time mũndũ ambie kwĩbanga yes mũndũ ũgĩkorwo na balance ga kũrĩa Bethlehem city it's high time mũndũ ambie kwĩbanga tondũ wa mbere title cia dominion na cia Bethlehem citwaranĩtio ũguo okay koguo hena possibility dominion ĩkiuma na ici ingĩ ciume hamwe iciari ũguo koguo hatirĩ atĩ dominion yumĩte tweterere no cikorwo cikiuma hamwe ũguo rĩu nĩ wega andũ mamenye maũndũ macio mothe mathiĩte me hamwe magĩrĩire yes right so na pia ndĩmere atĩrĩrĩ mũndũ ũgĩkorwo akĩenda kũrĩa Atlanta rĩ koguo gũtingĩaga buroti ĩmwe kana igĩrĩ na Bethlehem bado gũtingĩaga buroti ĩmwe kana igĩrĩ koguo mũndũ no etie koguo mũndũ ũngĩbatara kũrĩa Atlanta kana Bethlehem City gũtingĩaga kanyamũ koguo no ũke inbox citũ na nĩgetha mbĩgwatĩre
na namba iria ukihuthira nicio ndaheana na nigetha tukuhe undu ucio ngi tukurekeria hau muhunjia ndio kahe undu ukurekeria na tukana rucio Saturday twikore association PCAA niko ngakora ngihunjia haha niko ngakora PCA association. Okay. So chairman Elder Jue na all the elders of PCA, God bless you so much. Tugakora guku muthenya wa Saturday na Ngai ndakimurathima na mweke maundu mega na tongie ngoro cianyu na muhotanire. Rucio tutike na deliverance service na kesha Friday. Muthuri ucio na akihunjia ni bishop wa kirathimo muno. No ngakora kanitha-ini rucio ngiona andu. Koguo Ngai witu ndakimarathime na mweke maundu mega. Nitumwendete muno. Niwenda kana thaka ne athuri arĩa magenagia muno Ngai akimũigia matuko maingi na eroneria itu Ngai arokimũrathima na agĩtongie ngoro cianyu na tũrĩa mũhotanĩire na mwĩke maũndũ mega. All right. Amen. So thank you so much. We urenda gwikirirwo Terrazzo kũrĩa ũraka kana kĩndũ gĩgwĩtwo kabro ngwĩciria no ũtwarĩrie kũtũkĩra 0798 33300 mwaka wothe gũtiramakania ũraka kana ũraka Taita Taveta kana ũraka Naivasha kana ũraka kũrĩa Nyeri kana ũraka Nanyuki Express Terrazzo Center meho gũtigĩrĩra rĩu we harĩa hothe ũraka nĩ moka gũgwĩkĩrĩra Terrazzo to gũkwenderia material tu nĩ nginya gũgwĩkĩrĩra gũgũinstallera na makĩrĩ na services cia delivery koguo nĩkĩo ndakwĩra gũtirĩ handũ matangĩũka harĩa hothe ũrĩ rĩu koguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwaranĩria nao kutukira 0798008008 jokerie ngatho arĩa mahete Express Terrazzo Center wĩra ngatho nyingĩ mũno nĩjũĩ producer Daina mbica icio thaa ici nĩ angĩagwĩkĩrĩra kũmwe gwa kũrĩa marĩ wĩra thaa ici nĩguo ũkorwo na ũhoro ũcio wa gũkĩrorera wĩra wa Terrazzo ũrĩa wĩkagwo na ũrĩa Terrazzo ĩkĩragwo na ũrĩa kũharagĩrĩrio nĩgetha ĩkĩrwo na the final product ĩrĩa yumagira Koguo kĩrĩa gwĩka nĩ kũmahũrĩra thimũ na wona wamahũrĩra aya nĩ megũgũtarĩria kahora na magwĩkĩrie mbica 07983300 07983300 we nawe ũgũbatara kĩndũ gĩgwĩtwo safe box nĩ ũndũ wa taito yaku tukũ ndia mahũthĩirie wĩra ta rĩu Penny na Benjamin ndiramũnganĩirie taito ciake kũrĩa guothe agũrĩte ndiramwĩkĩra safe-inĩ yake kwanja aragũrire safe ĩrĩa nene ta ya Maryland ĩyo no aragũrire ũrarĩhĩte kũigĩra mũndũ rĩu ona ndiafa kĩrĩa ndeka rĩo na rĩu ti ũrĩa ndĩigaga safe-inĩ yakwa ndĩkaihũre rĩu mũndũ aragũra safe ngamũigĩra taito yake safe-inĩ yake ndĩna kĩũri mangĩgũra andũ magana merĩ safe icio rĩ o mũndũ ge yakwa rĩ ũnjigĩra taito hau thĩinĩ rĩ wĩna thito ya kũiga safe icio rĩu tũngĩaria na ũtorĩa bengi ciaragia na andũ ũkamera atĩrĩ hena kabi kani karĩa rĩu mũndũ arĩ tondũ nĩ wamenya kwanja safe rĩu wa kũiga gũtirĩ ĩtũrwo na studio ĩno ĩgũkĩiganĩrwo 50 kana igana rĩ wega wao rĩ no ndamaigĩra matikaraga matoete koguo ona by the way mũndũ ĩna taito ndidi yake kwa Maryland atoete rĩ angĩenda tũmĩke handing over gwa barothi rĩ yes it is okay actually na niĩ ũka wenderie safe mũigĩre taito yaku hau indo ciaku cikorwo ciĩ safe rĩu reke ngwĩre no mĩake tũma wone ona ciĩ kwa Maryland matikorwo na nganja ona hanini tondũ mwaigwe safe rĩu safe ĩyo nĩ ihũraga nĩkĩo gĩtũmaga makorwo ta rĩu by the way nĩguo tota mũrigo ũrĩa weteirwo gũka very soon rĩ ũyũ nĩ gũkwaga kũigua I know mũrigo wa ndakaja wĩ njĩra rĩu koguo ũngĩka ona nĩ mũku nuthu that's good rĩu koguo rĩ ta imagine rĩu nĩ wega gũkĩgũra safe ĩyo taito ĩyo werwo kwa Maryland ĩkĩrwo hau ĩcoke ĩkanyĩrwo ũmenyaga indo ciaku ciĩ safe na betho kameraga atĩrĩrĩ to taito mũndũ akĩiga to taito igagwo safe no ũmera indo iria ciothe cigagwo safe-inĩ ta mbeca Gigagwo documents cia cukuru document birth certificate visa ya gũthiĩ US certificate ciaku cia thukuru no wĩige kũu ũguo ona ũngĩkorwo na thahabu rĩ no wĩige hau thĩinĩ okay kĩndũ gĩothe ũtangĩenda gĩtuĩke tampered with kana kĩndũ gĩothe kĩndũ gĩothe ũĩ nĩ gĩa value he indo ciaku mũtũrĩre waku no ũgĩikia hau thĩinĩ kĩnda kũithwo hau namba nĩ 0798008008 aranĩria na ithuĩ na nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo delivery na gũtigũtũ ta ha mũndũ ũgĩe tũmũ delivery kĩrĩa kĩrĩ Nyaga kuma Nairobi yetagwo Lois akoragwo kũrĩa Israel
Yes. Ekumpura area imwe tu. He ungĩndwarire Ngong'u na harĩ ũngĩ bado ũretwo Lucy tũgũtwarĩra kũrĩa Ngong'u bado. Yes. Rĩu ngũciara tũ mĩtambo-inĩ rĩ. Tondũ television yore dia. Kwĩre tũtwaraga nginya kĩrĩrĩcua. He mũrata witũ mũno ndĩmũ introduce. Wĩna history ya Kenya no warĩ judge wa Court of Appeal, retired judge. Njĩrĩga kũmũtwarĩra. Na no aretire ingĩ handũ we hahoreru hatarĩ inegene we. Ũndũ ũraingĩra nginya ũkaingĩra basement. Ũcio no tũhana. Table mwe basement. No ũcio nandi. Ũcio no tũhanane. Mũkinyokanĩtie ikinya gwa ikinya. Okay. Nwanyita kuga kuhoreru. Ni urona hani ta. No hato tananyita. Yani ni arara kona uhoreru ucio ndithini. Ndaiga kwinesa I will come for my title deed or buy a safe and keep it in Maryland. Pass. Safe ya kwinesa ikara Maryland. Agreed. Agreed. Na nĩ mwagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Alfred. Na tũraria kũrĩa US. Nĩ acokire? Wow. Kama hĩtĩirie ũmũrũ ithe witũ. Niĩ no njiguagĩra tha ngarigwo atĩrĩrĩ. Unajua kama ũnjire twĩrio tũngĩkai. Alfred athire Monday arakinyire ira. Koguo Queen Esther nĩ wona taru he mũrata witũ aneanire thaa ĩgĩkwama Jordan. Na andũ a Jordan njigua ndakarĩte mũtũndũ nie Jordan ndĩ Israel ndĩ Egypt. Nironi Jordan muri mori ongi. Icoke thaa yakwa yakuamire kuu teno. Itumitwo ni Nyandiri. Koguo Queen Esther muone ana iheo riu hena mundu wa guka nacio. Nego twirie sete iria rathiururuka. Gutiri mundu wa baruthi uyu no mwe ona gatwarie nake ugithi na ri we. Ni harite ko ndiri ndiguthie ku. I have never attempted. Na ni njurire ga attempt. Goko ndigacoka. By the way, I attempt tugeka show we mugunda ndikuria. Uga connect tu. Gogo ndigacoka. Bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno. Na mũndũ arenda gũthina cruise. Menya kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩngora gate-inĩ ta ũcio rokĩte. Ndĩmũtigĩra mathĩna macio gũkũ nyitĩtie. Korwo wendi wa ngoroci tũnyũhikaga o mahinda mothe. Andũ angĩ tũtingĩkorwo Kenya. Mũgĩe na mahinda mega Caroline Abigail, Peter Sirone, Shiroin Meki no mũthĩ kwĩna ageni aingĩ mũno. Gwĩcia nĩ gĩthaa. Gwĩci nĩ gĩthaa. Koguo gĩthaa gĩkĩ nĩkĩo tũrĩũkaga. Tũrĩambagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya kinya thaa thinacara. Na by the way ũmere atĩrĩrĩ, nona ageni acio nĩguo mũndũ hihi wahingũrĩra akorerera nĩ wega a subscribe. Make sure no subscribe by the way na no wega join utuĩke mũmemba. No ngĩkaigua tũkĩanĩrĩra safe gũkũ mũgunda Terrazzo Kuru Palace mwenye nĩcio irĩ ha biũ ya uko twĩ ha rĩera-inĩ. Nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Sawa sawa. Good, mũgĩe na mahinda mega na mũmenye he kĩndũ tũmũharĩrĩirie na Mr. Maina nĩkĩo mũrona tũkirĩte ũguo. Tuthie tũracoka ground. Tũkirĩte ũguo tũgĩkĩharĩrĩria. Nakĩo harĩa tũkũigĩrĩra. Mama no ũkombire. Na ũkombire. So be ready. Ako ndwenda gũkomba wĩbange. Queen Esther no ũraigua? Ndĩamũiguĩra tha mũno. Queen Esther ũraigua rothe nginya baruthi. Hasta waga homo mũthĩ. Ĩrakuma na mwena ũyũ na mwena ũyũ. Nĩ ndĩ sawa. Oh. Nĩ ndĩ sawa. Oye. Mũgĩe na mahinda mega, Ngai amwende na mũgitĩre na mũmenyerere. Have a blessed evening and night and morning harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Thank you.